Nitoinere mwathani amunewe mutugi tondu utugi wake ni wa tene na tene nowe mwene munene ni ainerwo ni andu othe tondu utugi wake ni wa tene na tene wone nowe mwathani towe wakio pire thi tondu utugi wake ni wa tene na tene indo ciothe imoyo niwe muturia wacio tondu utugi wake ni wa tene na tene ndari igwa taiguire tondu utugi wake ni wa tene na tene ithuĩ na ithuĩ twathĩna rathama tondu utugi wake ni wa tene na tene koguo nĩtũmũinĩre na ngoro ikenete tondu utugi wake ni wa tene na tene. Mwathani agocwo kanitha tukwanjĩrĩria gũcũkũra gwitũ kwa rũcinĩ nĩngũkĩra thiĩ kũrĩ Awa ngamwĩre atĩrĩ Awa nĩnjĩhĩtie igũrũ ona kũrĩ we na we ndiagĩrĩirwo nĩ gũcoka gwĩtwo mũrũguo rĩngĩ ndũkagwate gũcirithia ndungata yaku amu gũtirĩ mũndũ wĩ muoyo ũngĩtuĩka mũthingu mbere ya maitho maku. Ndũgũ ciakwa iria nyenda mũno thĩinĩ wa ibuku rĩrĩa rĩa Ngai nĩtũkwĩrwo handũ haingĩ atĩ twĩmenyagĩre mehia maitũ maingĩ na mawaganu maitũ tũmoimbũrage na atĩ tũtikamagwĩkĩre kana tũmahithe Ngai mwene hinya wothe ithe witũ wa igũrũ na nĩ wega tũmoimbũrage na ngoro horeri ciĩnyihĩtie na ningĩ na ngoro iria iheraga na imũrũmagĩrĩra nĩgetha tuone kuoherwo mehia macio maitũ nĩ ũndũ wa ũtugi wake ona nĩ ũndũ wa tha ciake itangĩgereka ona kũngĩtuĩka atĩ nĩ kwagĩrĩire tumbũragĩre Ngai mehia maitũ twĩnyihĩtie hĩndĩ ciothe no makĩria nĩ kwagĩrĩire twĩkage ũũ hĩndĩ ĩrĩa tũnganĩte na tũkagomana hamwe kũmũgatha nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mega tũgwatĩte moimĩte moko make na kũmũgoca mũno o ta ũrĩa kwagĩrĩire gwĩka na gũthikĩrĩria ũhoro wake mũtheru mũno na ningĩ kũmũhoya maũndũ marĩa tũbatairio nĩmo nĩ ũndũ wa mĩĩrĩ itũ ona nĩ ũndũ wa maroho maitũ. Nĩ ũndũ ũcio ndamũthaitha mũno inyuothe mũrĩ haha muge mohoro maya mothe thutha wakwa na ngoro theru na mĩgambo mĩhoreru nĩgetha mahoya maitũ makinye gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene kĩa Ngai o igũrũ. Nĩ tuge ũũ ithe witũ igũrũ hinya wothe ningĩ wĩ tha mũno nĩ kwĩhĩtia twĩtĩtie njĩra yaku tũgaturũra ta mbũri ciũrĩte tũrũmĩrĩire mũno maũndũ ma ngoro citũ ona merirĩria macio nĩ twĩhĩtie maathani maku matheru tũtiĩkĩte maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka na nĩ twĩkĩte marĩa tũtagĩrĩirwo nĩ gwĩka na ngoro citũ itirĩ handũ itarwarĩte no rĩrĩ Mwathani tũiguĩre tha ithuĩ ehia nyamarĩku Ngai kire arĩa mekumbũra mehia mao arĩa maherete ũcokie kũrĩ we o ta ũrĩa wereire andũ na ũhoro wa Kristo Jesũ Mwathani witũ na ningĩ ithe witũ wĩ tha mũno tondũ wake ĩtĩkĩra gũtũma atĩ thutha ũyũ tũtũũre tũkũrũmĩrĩire na tũrĩ athingu na tũrĩ ahoreri nĩguo rĩĩtwa rĩaku rĩamũre rĩgocagwo. Tiga warĩ mwena wa kũkĩndũ wĩra thũ cia ngoro yakwa nĩcingĩahotire tiga wanjaragĩrio kanjĩra gatĩrĩ
witũ Jesu Kristo ũrĩa ũtenda mũndũ mwĩhia akue no makĩria ndatige waganu wake atũre muoyo na ningĩ ũrĩa waheire ndungata ciake hinya na wathani nĩgetha imenyithie na ciĩre andũ ake arĩa maherete atĩ nĩ makirĩrwo mehia mao na mehererio nĩ wokiragĩra na akeheria mehia ma andũ arĩa othe maheraga nama na ningĩ arĩa metĩkagia ũhoro wake mwega mũtheru matarĩ na mathangania nĩ ũndũ ũcio nĩ tũmũthaithe atũme tũhere nama na atũhe roho wake mũtheru nĩgetha maũndũ marĩa tũgwĩka hĩndĩ ĩno mamũkenie na ningĩ atũme mĩthiĩre itũ ya matukũ maitũ marĩa matigaire tuĩke mĩagĩrĩru na mĩtheru nĩgetha matukũ maitũ mathira tũkona gũkena gũtagathira nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ tũnyitanĩre ihoya rĩa mwathani ithe witũ wĩ igũrũ rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo ũthamaki waku ũke o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũ igũrũ tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia na ndũgatũtware magerio-inĩ no kũhonokio tũhonokagie ũũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku o na hinya o na kũgocwo tene na tene amen. Mwathani tumũra iromo citũ na tũnua twitũ tuonanie kũgocwo gwaku Ngai wa gũtũhonokia mwathani wa ũtũteithie ithe witũ arogocwo na mũriũ ona roho mũtheru o ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria na ũrĩa gũtariĩ rĩu na ũrĩa gũgatuĩka hingo ciothe tene na tene amen. Ocai mwathani rĩĩtwa rĩa mwathani rĩrogocwo. kwaya nĩ mũgũtũtongoria na rwĩmbo hakuhe nawe Ngai Nĩho ngwenda hakuhĩ makĩria Ngai wakwa hingo yakwa tũkĩigua tũgĩthomerwo ithomo mũrĩega kanitha ithomo ritũ nĩ tũkũrĩona ibuku-inĩ rĩa gũcokerithia maathani 32
kwanjĩria kamũhari kau ga 15 nginya mĩrongo ĩrĩ na igĩrĩ. Gũcokerithia Maathani 32 kwanjĩrĩria kamũhari ga 15 gũthiĩ ũguo nginya 22. Na namba cia magũrũ-inĩ nĩ namba 258 258. Mũngĩkorwo nĩ muonete no twanjĩrie gũthoma. Na rĩrĩ, Jeshuri nĩ kũnora anorire agĩikia hati. Weri nĩ kũnora ũnorete ũgatunguha ũkahũna mũno. Hĩndĩ ĩyo agĩgĩtigana na Ngai ũrĩa wamũmbire, agĩkinyarara rwaro rwa ihiga rũrĩa rwamũhonokirie. Magĩkĩiguithia Jehova ũiru nĩ ũndũ wa ngai ciao cia kũngĩ, ona makĩmũthirĩkia na maũndũ mao ma tũhũ nĩguo arakare. Ningĩ makĩruta ndaimono o icio itarĩ ngai magongona, magĩgĩthĩnjĩra ngai iria matamenyete ũhoro wacio, o ngai cia mũkano iria cionekire thutha-inĩ, iria itetigĩrĩtwo nĩ maithe manyu. Ũgĩkĩaga kũrũmbũiya rwaro rwa ihiga rũrĩa rwagũciarire, onake Mũrungu ũrĩa wagũciarire ũgĩkĩriganĩrwo nĩwe. Nake Jehova akĩona ũndũ ũcio akĩmathũra nĩ ũndũ wa ũrĩa ariũ ake na airĩtu ake mamũthirĩkirie magĩtũma arakare. Nake akiuga atĩrĩ, niĩ na niĩ-rĩ, nĩngũmahitha ũthiũ wakwa ndĩkĩone ũrĩa ũhoro wao wa kũrigĩrĩria ũgaikara. Nĩgũkorwo matũire marĩ rũciaro rũremu mũno, ona ciana citarĩ gwĩtĩkia ingĩtĩkia. Manjiguithĩtie ũiru nĩ ũndũ wa ngai hatarĩ, magathirĩkia na maũndũ mao ma tũhũ marĩa mekaga magatũma ndakare. Na niĩ-rĩ, ngamaiguithia ũiru nĩ ũndũ wa rũrĩrĩ hatarĩ, ndĩmathirĩkie nĩ ũndũ wa rũrĩrĩ rũkĩĩgu, ndũme marakare. Mũhari wa 22. Marakara makwa makanĩte o ta mwaki ũrĩa wakanĩte ũgakinya o kwa ngoma kũu kũriku mũno, ũgagĩcina thĩ ona irio iria ciumaga kuo, ũgacina biũ. Onacio itina-inĩ cia irĩma magakũmundia mwaki. Icio nĩcio ciugo cia Ngai. Mwathani arathime ciugo ciake. Nĩ wega nĩ gũtũthomera wega, mũhũrĩre irũhĩ. Mahinda maya kanitha tũgũkĩra ithuothe tuge wĩtĩkio wa atũmwo. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai ithe mwene hinya wothe,
mũũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe, mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma, mũthenya wa gatatũ akĩriũka, kiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe mwene hinya wothe, nĩ akoima kũu, oke gũkũ acirithia arĩa me muoyo na arĩa makuĩte, na ningĩ nĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũgathoriko, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ, Aroikara na ngoro yaku. nĩtũhoe. Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũũke, o ũrĩa wendete we, nĩwĩkagwo gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ, o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no kũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ. Amen. Mwathani onanie tha ciaku kũrĩ ithuĩ, Na ũtũhe ũhonokio waku. Mwathani rathima athani aitũ, Tũthikagĩrĩrie nĩ ũndũ wa tha ciaku hĩndĩ ĩrĩa tũgũkũhoya, umbĩra na ũthingu ndungata ciaku, na ũkenie andũ aku athure. Mwathani honokia andũ aku, Rathima aramati aku, Mwathani ũtũhe thayũ matukũ maitũ, nĩ ũndũ gũtirĩ ũngĩ wa gũtũhũranĩra nowe Ngai. Ngeithĩria ngoro citũ thĩinĩ witũ, Na ndũkarute Roho waku Mũtheru kũrĩ ithuĩ. mahinda maya nĩ tũkũigua tũgĩthomerwo thara ya mũthenya. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa ũrĩa wĩtagwo mũthenya wa kiumia mbere ya thaumu. Rekei tũhoe. Mwathani, we ũtũrutĩte atĩ maũndũ marĩa mothe twĩkaga tũtarĩ na kĩendano nĩ ma tũhũ. Tũma Roho Mũtheru waku kũrĩ ithuĩ na ũtũitĩrĩrie kĩendano kĩu kĩega mũno gĩa kũheanwo, na nĩkĩo kĩohi kĩa ũhoreri na kĩa maũndũ marĩa mothe magĩrĩire. Nakĩo nĩ kĩndũ kĩrĩa mũndũ o wothe ũrĩa wĩ muoyo angĩkorwo atarĩ nakĩo, onagwo ta arĩ mũndũ mũkuũ kũrĩ we. Ĩtĩkĩra gũtũhe maũndũ macio nĩ ũndũ wa mũrũguo wa mũmwe Jesu Kristo. Amen. Tũhoe Ngai atũhe thayũ wake. Ngai we kĩhumo gĩa thayũ, na wendaga andũ maiguane, nawe tũngĩkũmenya, nĩwe ũngĩtũma tuone muoyo ũtagathira. Ona ningĩ wĩra waku ndũhanaine na wĩra wa gũkomba ona hanini. Tũgitĩre ithuĩ ndungata ciaku, twĩnyihĩtie hĩndĩ ĩrĩa tũgũtharĩkĩrwo nĩ thũ citũ, nĩgetha tũkĩhoka kũgitĩrwo nĩwe. Tũtige gwĩtigĩra hinya ũrĩa wa muku waitũ wothe, nĩ ũndũ wa hinya wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Thara ya gatatũ tũhoe Ngai atũhe wega wake ithuothe kanitha. Mwathani Ithe witũ wa igũrũ, we Ngai mwene hinya wothe, nawe ũtũũraga tene na tene, nawe ũtũtũũrĩtie ũgatũkinyia kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ. Ũtũgitĩre ũmũthĩ na hinya waku mũnene, na ndũgatũreke tũgwe mehia-inĩ kana tũkinye ũgwati-inĩ ona ũrĩkũ mũthĩ ũyũ. No ũtũme maũndũ marĩa mothe tũrĩka mekwo ta ũrĩa we ũrĩatha, na ningĩ twĩkage marĩa magĩrĩire mbere yaku hĩndĩ ciothe, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Mahinda maya nĩtũkũrũgama na igũrũ ithuothe kanitha, tũtongorio nĩ praise team na nyĩmbo ithatũ cia kũgoca Mwathani, rũmwe rwa gũthathaiya Ngai. Tũhoe, tũcoke tũhoerwo nĩ Lucy Maina. Praise team. Amen. Yesu asifiwe. Hallelujah. Joera guoko guo. Hallelujah. Tupige Bwana makofi. Ngai munene na mutugi wa Isiraeli, wewe Ngai ũrĩ hinya na ndũhotagwo. Nyondo wa guoko gwaku nĩ nyonete wega, nĩkĩo ndetĩka gũkumia gũkũgoca. Ngai munene na mutugi wa Isiraeli, wewe Ngai ũrĩ hinya na ndũhotagwo. Nyondo wa guoko gwaku nĩ nyonete, nĩkĩo
ndeteka gũkumia na gũkũ nĩ njũĩ atĩ nĩ wega ũgũtũũra ũnĩo ndũnainagio nĩ ma kano kaguo rorio twĩkanageria nyuma-inĩ ũgakũnde waheire Isiraeli mwĩhoko werũ-inĩ rĩrĩa wamaũrire mĩgate ta mbura ũmokire rũhuho rũmakuĩire nyama nĩwe Ngai onagĩra ndũng'a nĩ njũĩ atĩ nĩwe ũgũtũũra ndũnainagio nĩ ma kano kaguo twĩkanageria nyuma-inĩ ndũgakũnde. Wapi makofi ya juzi? Manene gũkĩra marĩa njũĩ na manene gũkĩra marĩa ngĩkũhoya ningĩ makĩrĩte marĩa-inĩ otawe nĩ njũĩ atĩ we na ũnjĩke maũndũ mega na manene gũkĩra marĩa njũĩ na manene gũkĩra marĩa ningĩ makĩrĩte marĩa-inĩ otawe nĩ njũĩ atĩ nĩwe Ogotora ndũnainagio nĩ ma kano kaguo twĩkanageria nyuma-inĩ ndũgakũnde. Ngai ũrĩ mwega Wapi shangwe na vigelegele? Hallelujah. Aturi magatiga maũndũ mane magatiga maroge aturi magatiga maũndũ mane magatiga maroge Jesũ maroge mauge nĩ mũnene tumia magatiga maũndũ manene magatiga maroge tumia agatiga maũndũ manene agatiga maroge Jesũ maroge mauge nĩ mũnene Kamahiga maine Nego washa Eugena Beo Nego menya wega tiganewe Igo tore wakoge Dire kamahiga maine Nego washa Eugena Nego menya wega tiganewe
makirika bila mwaka yake yake dire kama ine nikumenya wega tiganewe ibonjore wako ngeita dire kama ine nikukugosha ole utename nikumenya wega tiganewe why don't you give a shout to Jesus? Hallelujah. Thank you, Jesus. Jehovah neowe kona negwedete ona no guborore negwedete goro yakwa Jesu reke kogo shidagie mwere wako tweke igogonare Jehova neowe kona negwedete ona no kubororege negwedete oi koro yakwa Jesu reke kogoshidagie mwere wako tweke igogo nare oi gai wakwa mwathani wa igoro igwa yoya riakwa Jesu ngekuhoya oro waitire moteine hoya moyo wakwa Jesu gai wakwa mwathani wa igoro igwa yoya riakwa Jesu ngekuhoya Asante Baba kwa ukuu wako, tunakuomba ukaturehemu Baba. Hakuna mwingine kama wewe Jehova, wewe ni Mungu mkuu Baba. Wewe ndiye muumba mbingu na nchi Baba, tunakuinua na kuomba ya kwamba kahifadhi watu wako Mungu wetu wa rehema wakati huu. Kahifadhi nchi yetu katika jina lako. Kahifadhi kanisa lako katika jina lako. Kahifadhi mambo yote yetu Mungu wetu wa rehema. Wewe ni ajabu Mungu wetu, kafikia watu wetu Baba. Katika shule zote ambazo walipo Mungu wetu kwa rehemu. Baba ukawakinga na hatari zote katika jina lako. Kawalisha ukawanywesha katika jina lako Baba. Asante, wewe ni mfalme mkuu Baba. Nazingira shule zote na damu yako na neema yako. Ndio Baba ukaendelea Baba na kuinua watu wako hatari Bwana. Tika ministry education Mungu wetu wa ajabu. Baba ukaonyoshea mkono wa rehema Bwana. Asante Baba kwa nchi yetu yote Baba. Tunaizingira na neema yako Baba, tunakuomba. Damu isimwagike katika jina lako Baba. Na kuomba katika politics Bwana, zikaweze Baba kupata mwelekeo katika jina lako. Na ndio Baba amani yako ikawa katika juu yetu. Asante Baba kwa president Bwana. Asante Jehova kwa Baba ulinzi wote. Ndio Baba wa rehema watu wako na wakalindwe vyema. Na Baba kwa uhakika tukauona mkono wako Baba. Na kuomba juu ya mvua katika jina la Yesu Baba. Kalinda watu wako Baba ambao wameingia katika kiangazi. Hata wanyama wa porini Mungu wa rehema Baba ukawaletea faraja katika jina lako Baba. Kwa ukuu wako tusaidie Baba, na ndio ukaweza kuturehemu. Nakia igwatha turugame na igoro tuhoe Ngai nigetha tuhe mbura ya kĩmera. Andũ aingĩ na nyamũ no
maragwa ona angĩ maraiga matirĩ na kĩĩrĩgĩrĩro mĩgũnda no kũhukia thiĩte hukĩte nao aingĩ makaga ũrĩa mangĩka ciana igaikara mĩciĩ ona iria imathukuru imwe itirathoma iratinda ikomeire itĩ nginya gũgatuka Ngai arotũiguĩra tha Ngai tũkaĩre Ngai ũmwe witũ atũcokererie bũthi atũcokererie kĩmera atũcokererie kũmwĩhoka atũcokererie kũmwenda Jehova rabakandorobosaya rabakandoroboboshikara Baba wa rehema tunakuomba Jehova ukatuletea mvua ya baraka katika jina lako Baba tunaomba ukaondoa kiangazi wewe ni Mungu mkuu Jehova wa Israeli wewe ndio unabariki kazi ya mikono yetu Baba na bila wewe hakuna jambo ambalo tunaweza fanya ndio tunakuinamia ndio tunakuriria Baba watu wameanza Jehova kufariki Baba wanyama wanaanza kufariki Baba tutendee Jehova rabakandorobozeri herikata rabakandorobobashakarabazeria rimakandoroboshikiri makata riakandorobozakari makando rimakandorobozaya rirakandorobozakaramakaya rimakaya rikenda rikato rimakandorobozikida kuna makandorobozakarataya kurikitiri makandorobozaya Jehova tunakuomba ya kwamba ukawa pamoja na watu wako Baba dhambi zimeinuka lakini samehea watu wako binadamu wasiangamie katika jina la Yesu Baba tunakuomba ya kwamba katufanikisha kwa upendo wako Bwana asante Mungu mkuu Baba katusamehe dhambi zetu zote Bwana katuletea faraja Baba katika kazi za watu wako Jehova Baba wakakuriria wakakuona Jehova katika maisha yao Jehova kaondoa maradhi na magonjwa Baba kaondoa miangamizi zote Mungu wetu kasimama nasi Baba katika jina la Yesu Baba Jehova ishie milele Baba utakatifu na sifa ni zako Jehova ukaondoa Bwana mambo yote mwovu Jehova kasimama na watu wako Baba ulisema ya kwamba watu wako wakikurudia Jehova na utawarudia Baba na utawasamehea dhambi zao tawafariji Jehova tawashukia kwa neema yako Baba tumeasi Bwana Baba tuinue Jehova Baba tutakaze tunakuomba Baba zingira ile yote yatendegwa Jehova na damu yako Baba ndio weno yako Baba na iwe juu yetu katika jina la Yesu asante Baba fukara wote tunaukemea Bwana katika jina la Yesu asante mfalme mkuu ndiye Mungu wetu wa pekee katika jina la Yesu Kristo hamwe na macio Ngai wahoyo nĩ ndungata ciaku rũcinĩ rwega mũthamaki twĩnyihĩtie nĩ tũkwenda kuga wĩ Ngai na wĩ Ngai mũnene we wĩ Ngai gũkumio kwa mbarara gwata kwĩnyihĩrio mũthamaki gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe mũthamaki mĩtũrĩre-inĩ itũ tũrenda kwĩhoka wega waku tũrenda kwĩhoka hinya waku Ngai baba mwega rũcinĩ rwega tũragwĩta thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Ngai ũtũngane na mabataro maitũ Ngai mũthamaki ũrĩra tũingĩrire kĩhingo-inĩ gĩaku Jehova mũthamaki nĩ ũtũnganire namo na nĩ ũmoĩ baba tũrakwĩhoya Jehova ũtũiguĩre tha tondũ tũrabatara kũiguĩrwo tha Ngai ndahera mehia ma andũ othe Jehova ndahera mehia makwa Ngai ndahera mehia ma athuri na atumia ciana anake na airĩtu Jehova ũkarĩu mũthamaki ũtũiguĩre tha na ũgĩe na gũtũrekera ũkawĩingĩrĩre mũthamaki nĩgetha ũgoci waku wonekane Jehova ndaneana kanitha waku moko-inĩ maku Ngai tũririkane Jehova twĩ kanitha wa ACK ya thĩ ndĩgua baba tũrathime Ngai no twĩke maũndũ mega Jehova kũngĩkinya wĩingĩrire gĩikaro gĩkĩ Jehova atekũigua wega mũthamaki twagũthaitha rũcinĩ rwega ũmũiguĩre tha twagũthaitha baba mwega ũgĩe na kũmũhe ũhonio Jehova ndwari nĩ nyingĩ mũthamaki to cia mĩĩrĩ ona meciria Ngai kũngĩkinya kwĩ
gĩikaro gĩkĩ Jehova na nĩ ahinyĩrĩrĩkĩte kĩmũtũrĩre Ngai. Camania na mabataro mao Ngai no meke wega. Maririkane mũthamaki baba wa kĩgongona. Meke maũndũ mega na ma kĩrathimo Jehova. Twakũnengera na kanitha ici ingĩ ciothe irahoywo Ngai mũnene Jehova. Wothe kũrainamĩrĩrwo Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo Ngai. Cera kuo no meke wega Jehova. Cera kuo no tũngane na mabataro mao Ngai. Twakũnengera mĩciĩ itũ mũthamaki. Tũgũthaitha rũcinĩ rwega baba wa kĩgongona. Tũtingĩhota gwathana mũthamaki ũtarĩ ho Jehova. Nĩ tũragũbatara thĩinĩ wa mĩciĩ Ngai. Ũkotonyerera mĩciĩ-inĩ itũ Ngai. Ũkotonyerera mĩciĩ ya ndungata ici ciaku mũthamaki. Ĩtĩkĩra Jehova magĩthiĩ makarahaga mawĩko maku. Ĩtĩkĩra makaugaga nĩ makuonete nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ũkũmekĩra Jehova. Gũtiramakania riũa rĩhiũhĩte nginya ha mũthamaki. Gũtiramakania rĩarĩte nginya ha kĩgongona kiurwo nĩ tha. No twĩna mana wĩira atĩ we nĩwe ũgũtwĩkĩra maũndũ mega. Twĩna mana wĩira atĩ we nĩwe ũgũtũrũĩrĩra. Twĩna mana wĩira Jehova atĩ gũtigatuka twage gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Nĩ ũndũ ũkĩrĩ mwĩhokeku na ũkĩrĩ mũthingu. Wĩ Jehova we mũthamaki ũgayaga imera. Twagũthaitha Jehova ũgaye kĩmera gĩkĩ rĩu Ngai. Ti kuuga atĩ ndũroĩ riũa rĩrĩ nĩ rĩgũkinya hau baba. Ti kuuga atĩ ndũroĩ mbura nĩ ĩkũgĩa na gĩthimi Ngai. No twagũthaitha wĩingĩrĩre rĩu Jehova. Twagũthaitha wĩonanie Ngai mwega tondũ ũkĩrĩ mwĩhokeku. Rũcinĩ rwega twakũnengera ciana citũ Ngai. Wĩ Jehova iria tũrĩ nacio mĩciĩ na iria irĩ macukuru-inĩ. Ona iria iraikaria Ngai. Ũkocirathime Jehova no ciĩke wega. Ũkocirũĩrĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ũkocitoranĩrie thĩno mũthamaki. Matingĩhota marĩ nyika baba. Matingĩhota matarĩ nawe Ngai. Angĩ matikũĩ mũthamaki. Wĩ Jehova twamaneana na kũrĩ we. Ingĩrĩra ndũkareke maikare ta wendi wa thĩ. Ingĩrĩra ndũkareke matongorio nĩ thĩ Jehova. No reke ũtuĩke mwathi wao Ngai. Twakũnengera athuri othe mũthamaki. We wathaga ituge no ũkamatua ituge Jehova. Wĩ Jehova rathima athuri. Rathima atumia Ngai mwega. We ũmamũrĩte nĩgetha makage mĩciĩ. Twakũnengera atumia othe mũthamaki mehĩtĩte na makauga atĩ nĩ ituge. Wĩ Jehova marathime Ngai mwega. Wĩ baba mwega nĩ thengio Jehova. Ona nĩ ũndũ wa bũrũri witũ Ngai. Wĩ mũthamaki nĩ ũhoreretie gatu ka haro. Ũkareka gũkira thayũ Ngai. Ũrokĩwĩka wega Jehova. Ũrorathima mũtongoria witũ president witũ Ngai. Wĩ Jehova na cabinet yake. Twamĩneana na kũrĩ we Ngai. Na mahinda marĩa mothe marĩgĩa na gĩikaro magĩcirĩrĩra bũrũri witũ Ngai. Ũrotuĩkaga wa gũikarĩra gĩtĩ kĩa wathani. Ũrotuĩka wa gũikarĩra gĩtĩ kĩa ũnene. Reke matũtongoragie na wendi waku Ngai. Nacio ngũĩ na mbara mũthamaki. Hiũhaga gũciharagania. Hiũhaga gũcinina. Hiũhaga gũcirũgamia Ngai mwega. Twakũnengera arĩa othe makomete thibitarĩ rĩu Ngai. Tũgĩkũrĩrĩra Jehova tondũ kũrĩa guothe wathiaga ũkĩhonanagia Ngai. Ti kuuga atĩ ndũmoĩ Jehova atĩ kana nĩ ũriganĩirwo nĩo. Wĩ mũthamaki nĩ ũmoĩ na marĩtwa. Gũtirĩ ndwari nene harĩ we mũthamaki. Hiũha mahutie na guoko gwaku kũu kũiyũirwo nĩ ũhonio. Magarũrĩre wĩira mũthamaki. Reke maumbũre atĩ nĩ ũmekĩire. Reke maumbũre atĩ nĩ ũmahonetie rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Kuma thibitarĩ nene ya Kenyatta Ngai. Ona thibitarĩ ya Kiambu na iria ingĩ ciothe itũthiũrũrũkĩirie. Ona iria mũthamaki tũtakũgweta na marĩtwa Ngai. Twagũtũma kuo mafa mũthamaki. Twagũtũma kuo nĩgetha ũmahonie Ngai. Ona aya makomete wondi-inĩ cia itanda cia mĩciĩ. Maremereirwo nĩ ũrĩa mĩĩrĩ maturire Ngai. Aya matete kĩĩrĩgĩrĩro na magate mwĩhoko mũthamaki. Makaruma gũtũũra mũthamaki. Mariũkia rĩngĩ Ngai. Riũkia mahĩndĩ maya baba. Mahenya ma njigũ rĩngĩ mũthamaki. Mahonie rũcinĩ rwega. Reke maumbũre atĩ nĩ ũmekĩire. Reke maumbũre atĩ nĩ ũmahotanĩire mũthamaki. Nĩ ũndũ gũtikĩrĩ ũndũ ũkũremaga Jehova. Twakwerekeria mũciĩ ya atumia ndigwa Ngai. Tũgĩgũthaitha rũcinĩ rwega. Ũtũngane na mabataro ma atumia ndigwa. Ũtũngane na mabataro ma athuri ndigwa. Ũtũngane na ciana cia ndigwa hawa. Mũthamaki ũmarũĩrĩre. Mũthamaki ũmacerere. Ũmonie wendo mũingĩ Ngai. Nĩ ũndũ harĩ we hatirĩ kĩndũ hagaga Jehova. Ndũkareke makwĩrire. Ndũkareke morie kaĩ ũthamĩte. Nĩ ũndũ we ndũrĩ wehera gĩtĩ-inĩ gĩaku
kia unene we nduri undu no mwariganagirwo niguo we muthamaki kiria urabatara no kuririkanio uratwira tuikare tugikwiraga kaingi muthamaki kimaririkane baba twakunengerwo na ciana ici irorera street-inĩ muthamaki ici itarĩ na kũrĩa cingĩta kwao ici itarĩ na arĩa cingiuga nĩao muthamaki tũngana na mabataro ma ciana ici Ngai marathime no mahe ũgima wa mwĩrĩ makĩria mahotanĩre muthamaki wona weka ũguo ngumo na ũgoci ciothe nĩ ciaku twakunengerwo na andũ aya othe mathiĩte njera-inĩ Ngai angĩ mathiĩte nĩ ũndũ wa igenyo angĩ mathiĩte nĩ ũndũ wa wĩhia wao Ngai na tondũ wa gũtirĩ kũndũ ũtakinyithagia nginyo ciaku ũrwetĩkĩra gũkinya kuo rũcinĩ rwa ũmũthĩ ũrwetĩkĩra kũhutia ngoro ciao marogĩa na kũgarũrũka na gũcenjia marogĩa gũkumbũra na kuga atĩ we wĩ Ngai mũnene marogĩa na kumbũra na mauge atĩ we wĩ Ngai wĩkaga nĩ ũndũ wa wĩhokeku waku Ngai tweneana na kũrĩ we twĩ ta kanitha waku Ngai tũgĩgũthaitha ũtũiguĩre tha Jehova tũgĩgũthaitha ũririkane mbere itũ mweri-inĩ wa ĩnana mweri 8 mweri wa ĩtatũ kũrĩ na kuota mbere itũ Ngai muthamaki ũrotuga ndungata ici ciaku na betha na thahabu ũromaririkana kĩmawĩra-inĩ mao ũromaririkana kũrĩa mandĩkĩtwo Jehova ũroiyũria mĩhuko yao Ngai nĩgetha magĩkũrutĩra Ngai mwega matigacae nĩgetha magĩkũrutĩra Ngai matikaigue hena ũritũ ndakũnengera cero ciothe Ngai Jehova nĩgetha cigĩe na kũigania kuota Jehova nĩgetha ũgĩe na kũmagaĩra ũgatona ikundi ciothe cia kanitha ona athuri a kanitha Ngai ona ndungata icio twamũrĩire baba makĩria Jennifer Mbuthia na bamĩrĩ yake Ngai tũngana na mabataro make tondũ onake nĩ mũndũ ririkana ona Gathirini Ngai hamwe na mũciĩ wake Jehova watona ona Rĩrinda Julia ona mũhĩnja Ngai wĩ muthamaki meke wega maumagara ndũkanareke macoke moko matheri twaranaga nao no maheage favor kũrĩa matangĩhota gwĩtetera ũromatetagĩra tondũ we nĩwe Ngai wa ndungata iria wĩamũrĩire twakĩenda kũnyihana twetigana kũrĩ we rũcinĩ rũrũ rwega muthamaki tũgĩkwĩhoka atĩ we wĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku nĩ wĩiguĩte na ũgatũngana na mabataro maitũ na nĩ wega-inĩ waku na wa mũrũguo Jesu Kristo kũhoya makĩria gũgwĩtĩkia Atongore monene na ningore moiguana ndoga totie. Alright, praise team Murohe. Mahoya mau mothe tũnyitithanie nĩ ihoya rĩrĩa rĩa mũtheru Kristo Storm. Ngai mwene hinya wothe we ũtũmĩte nĩ ũndũ wa gũtũhe wega waku tũgitĩre na ngoro imwe na ningĩ nĩ weranĩire atĩ hĩndĩ ĩrĩa harĩ andũ erĩ kana atatũ magomanĩte hamwe nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku nĩ ũkamahe maũndũ marĩa makahoya tũhingĩrie rĩu Mwathani na ũtũheithie ndungata ciaku maũndũ marĩa tũkwenda na marĩa tũkũhoya o ta ũrĩa mangĩtwagĩrĩra na ũtũme tũmenye ũhoro waku wa ma matukũ ma tũrĩ gũkũ thĩ na tũkona muoyo ũtagathira matukũ marĩa ma tene na tene amen. Mahinda maya nĩ tũkũhe kwaya nĩgoce Mwathani na rwĩmbo.
Oirai kwaya ruhi rungi rwega biũ, maina wega mũno. Mahinda maya nĩ mangĩ ma kũrehe taithi citũ, ngatho na pillars. Kwaya toe rwĩmbo.
ndũkamakĩona ndũgathingithio nĩ marĩa mothe we ũragerera ndũkamakĩona wanyũrũrio Yesu mwena waku wĩ mũhotani ndũkamakĩona ndũgathingithio nĩ marĩa mothe we ũragerera ndũkamakĩona wanyũrũrio Yesu mwena waku wĩ mũhotani mwĩte Ngai tondũ nowe Ngai mũmenyithie mabataro maku atongorie mũtũrĩre waku Yesu mwena waku wĩ mũhotani mwĩte Ngai tondũ nowe Ngai mũmenyithie mabataro maku atongorie mũtũrĩre waku Yesu mwena waku wĩ mũhotani Ngai nĩerire Jehoshafati na arĩa maikaraga Jerusalemu matikamakio nĩ ũndũ wa thũ cianyu bara nĩ niĩ ndĩramũrũĩrĩra Ngai nĩerire Jehoshafati na arĩa maikaraga Jerusalemu matikamakio nĩ ũndũ wa thũ cianyu bara nĩ niĩ ndĩramũrũĩrĩra mwĩte Ngai tondũ nowe Ngai mũmenyithie mabataro maku atongorie mũtũrĩre waku Yesu mwena waku wĩ mũhotani mwĩte Ngai tondũ nowe Ngai mũmenyithie mabataro maku atongorie mũtũrĩre waku Yesu mwena waku wĩ mũhotani Ngai mwega na mũtugi nĩ twagũcokeria ngatho nĩ twakwambararia ithe witũ na twagũtĩa nĩ ũndũ wa ndungata ici ciaku ithe witũ wa igũrũ twamũra indo iria ciothe makũrehera Ngai ithe witũ ituĩke wa cia wĩra waku kĩũmbe ona ningĩ mwathani ũcoke kũmaitĩrĩra irathimo ta mbura Ngai ũmarĩithagio meheragĩria mĩrimũ na mathĩna na mogwati ma mĩthemba yothe twaregana na hiũ cia mbara Ngai kana rũhiũ ruothe rũngĩmokĩrĩra tũreganĩte naruo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ tũreganĩte na thũ ciao cia mĩthemba yothe Baba thũ iria cia kĩroho na cia mũtũrĩre nĩ tũreganĩte nacio ona tũgagũthaitha maitĩrĩrie na mahingũrĩre mĩrango mĩerũ nĩgetha mwaka ũyũ Ngai ithe witũ ũmonie hinya waku na ũmonie wega waku ũmonie Ngai ithe witũ kũrĩa guothe indo ciao irĩ Baba na nĩgetha Ngai ithe witũ nĩ ũmahete hinya wa gũthondeka ũtonga mwathani we waramia arĩ we matarĩ nawe gũtirĩ ũndũ mangĩhota gwĩka ĩtĩkĩra kũmanyitĩrĩra ĩtĩkĩra kũmarĩithia ĩtĩkĩra kweheria mĩbango yothe ũrĩa mũũru igũrũ rĩao na igũrũ rĩa bamĩrĩ ciao na ciana ciao Ngai no coe kũmoya Ngai ithe witũ moko-inĩ maku ũmahotanĩre kũrĩ thũ Baba na nĩgetha rĩĩtwa rĩaku rĩgocagwo kĩrĩa gĩothe kĩiya nĩ thũra ũgĩcokereria Baba ona ningĩ ũcoke kũmĩingatĩra njĩra mũgwanja aya mwathani nĩ aku nĩ twamamũra kũrĩ we Ngai nĩgetha mwathani mĩbango yaku ya wega ĩgacagĩra thĩinĩ wa mwathani nja-inĩ ciao mareyonagĩra kĩrathimo magĩcoka marocokaga na ũgitĩri waku na macokae marĩ arathime Baba naguo thayũ ũrotuĩkaga Ngai ithe witũ wa kũmatũrĩra thĩinĩ wa mĩciĩ yao twakwambararia na twagũtĩha ũrĩa o mũndũ angĩkorwo akũhoete mwathani ũromahingia na ũndũ wa ũkinyanĩru waku Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru amen. Mawĩko maku we Ngai nĩ mangegagia mũno njĩra ciaku cia ũthingu na wĩhokeku mũingĩ
Ngai mahinda mothe, ũguo nĩguo niĩ njũĩ. Kwĩhitho gwakwa Mũrũmu, nowe niĩ njũthĩrĩirie. Ndakũnengera ngoro ĩno ta igongona itheru, na nowe niĩ njetereire gatũrũme ka Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Tugutia mwathani mĩaraũko ya ũmũthĩ rĩa ũhonoketie na akahe kĩĩrĩgĩrĩro. Nĩngwĩra mweke ũnjokie ngatho mũno kũrĩ mũndũ gwĩtwo secretary witũ Pauline hamwe na famĩlĩ yake. Nĩo matũreheire itangi rĩrĩa giant rĩ harĩa nja. Rekei tũmahũrĩre rũhĩ na tũhũrĩre mwathani ũrĩa ũmahete, nĩ ũndũ nĩ atwĩkĩte wega. Rĩu nginya hau thĩna wa maĩ nĩ wekĩrwo kĩ X, na Ngai witũ aromarathima. Nĩ agũka haha na angĩkorwo harĩ mũndũ wa famĩlĩ ĩngĩ wake wĩkuo na angĩ magĩthoma amwe gĩthũngũ, metĩkĩre oke nĩgetha tũhoe. Twarĩkia service nĩ tũgũthiĩ na kũhoya na kũhoera handũ harĩa tondũ nĩ harutĩirwo wĩra. Na thank you mũno chairman wa cukuru Mr. Gĩcini, marutĩte wĩra mũnene mũno, agakoroga hau agoka agaconnect kũu guothe na gũkagĩa thayũ. Washroom itũ nao no ta kũrĩkĩrĩra ararĩkĩrĩra, na indo iria cio nyingĩ twaigĩte tũkwenda gwĩka mwaka ũyũ, nyingĩ ciacio nĩ ta kũrĩka irarĩka, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũthiĩ agĩtũrathimaga. Ũka mũndũ gwĩtwo secretary. God bless you nĩ ũndũ wa gũtwĩciria na njĩra nene ũguo na gwĩciria nyũmba ya Ngai. Rekei tũhoe. Mwathani mwega na mũtugi, we ũtũũraga tene na tene, nĩ twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ndungata yaku Pauline Mwathani na mũthuri wake ithe wa Gĩcinga na ciana ciao Mwathani. Ngai mwega nĩ twakwambararia nĩ ũndũ wa ũrĩa Ngai ũmonetie atĩ nĩ magĩrĩire gũka Mwathani nĩgetha marĩithie nyũmba yaku ndĩkanage maĩ ma kũnyuo na ma kũruga na ma gũthambia na ma gwĩka maũndũ mothe. Baba witũ ũromathukĩra na njĩra nene, ũromwaũra maũndũ mothe maritũ thĩinĩ wa mũtũrĩre wake. Mwathani twakũmĩra thũ cia mĩthemba yothe njĩra mũgwanja thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Twagũthaitha Ngai mwega ũkĩ ũmũrigicĩrie thĩinĩ wa mũciĩ wake. Twagũthaitha onake ũmwĩkĩre ũndũ wa mwanya, ũrĩa onake arĩroraga ũguo akaririkana itangi rĩrĩa aheanire thĩinĩ wa nyũmba yaku. Ũmũhandĩre Ngai ithe witũ maũndũ make mothe, ũmũrĩithie na ũmũthamakĩre na hinya waku wa igũrũ, na nĩgetha Ngai ithe witũ hamwe na famĩlĩ yake matũũre marĩ aku tene na tene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe witũ na rĩa Mũriũ ona rĩa Roho Mũtheru. Amen. Thank you. Ngai amũrathime na ũkĩre famĩlĩ yaku. Thank you. Nĩ tũkenete mũno nĩ ũndũ wa Ngai gũtũkinyia hau atũkinyia. Nĩ tũkũgĩa na kĩbatithio kĩa hĩndĩ ya Easter, na nĩ tũkũria mũndũ wothe oya fomu kwĩ People's Warden akabuka hĩndĩ na evangelist, nĩgetha makagĩa na gĩikaro. Andũ acio magĩcoka gũka haha magakorwo nĩ aharĩrĩku, na ũrĩa ũgũkorwo hihi atagereire he evangelist nĩ agakorwo akĩrema kũbatithio, tondũ kĩbatithio nakĩo nĩ kĩendaga ũkamenya nĩkĩ ũreka, tondũ nĩ mĩhĩtwa ũroya, ndũgoke woithio mĩhĩtwa haha, mĩhĩtwa ĩcoke ĩtindage gĩgũthumbũra, tondũ hihi ndũrutĩtwo ũrĩa wagĩrĩire gwĩka kana ndũĩ ũrĩa wagĩrĩire gwĩka thĩinĩ wa mwana ũcio warehe kana thĩinĩ wa we ũgĩũka nĩ ũndũ wa kũbatithio. Mũthenya wa Jumatano nĩguo Jumatano ya mũhu ĩrĩa ĩkoragwo rĩmwe kwa mwaka, na nĩyo yonanagia atĩ Jesũ Kristo aima hau rĩu nĩguo athire werũ-inĩ. Kuma mũhu rĩu nĩguo twanjagia gũtara mĩthenya nginya ĩgakinya 40 ĩrĩa Jesũ ehingire kũrĩa na kũnyua, agĩthiĩ akĩgerio na akĩhotana na agĩcoka ena hinya mũnene, na thutha ũcio nĩguo tũracoka kuona agĩũka rĩu gũthĩnio, agĩũka tũgoka aramithi ĩrĩa theru, tũgoka Jumaa njega, tũgathiĩ ũguo Dark Saturday,
tugagithie Easter Sunday na nikio tu celebrate nginya tukabatithia andu ona hoka mundu mugima utari mubatithie tukamubatithia ni tondu Jesu ni akoragwo atuhete murango cio muhinguku ni undu wa wira munene na mwega uria arutire. Mwitikire kunyita mathaa maya tondu thutha-ini ngacoka guthie mucemanio tugoka thaa 3:30 nginya thaa 4:30, thaa 3:30 nginya thaa 4:30 niguo service ikarika tondu ngacoka gukora njetereirwo ndenderwo tuthie mucemanio na uri haraihu uri okuria Kimende na ni njui Ngai ni agatuteithia. Na ni undu wa mucemanio ungi wikuo Juma, senior citizen matigoka Juma eno na aria matari ha mumere nigetha matikanate mahinda higuka na guku gutari tugathoma Juma ĩrĩa ngĩtiga eno. Senior citizen tutiguthoma Juma ĩno tugathie kuria cukuru nigetha tukaharirie ciana cia grade 9 na grade 6 na grade 3 tukimahoyagira hamwe na aciari aria mena ciana kuo cia grade 3, grade 6 na grade 9 tugacemania arimũ na members cia mwabodi na aciari ithuothe twirane tukurora atia nigetha tuhituke ona makiria ya uguo turahitukite mwaka uyu. Koguo senior citizen Juma ĩrĩa ngĩtiga eno. Ithabu ritũ nĩ iriku ria mbeca iria ciothe turonganirie mwaka ũrĩa ũrathirire wa 25 na ũrĩa ihũthĩrĩtwo na nĩ tugakorwo na gĩikaro gũkũ na auditor na acoke nĩ tũkũmũhe harĩa egũka gũtũthomera mathabu onake harĩa ekuonekera no tũtigũgĩikara mũno tondũ rĩu nĩ iriku na no gũthoma agoka athome na agĩtũtarĩrie ũrĩa aronire mathabu maitũ mothe mahana. Tũmũheaga statement ciothe cia bengi na tugacoka akona mabuku, twina treasurer mwega, mabuku maitũ mothe maikoragwo maiyũrĩtio wega, kĩndũ gĩothe kĩrĩa kĩhũthĩre kana kĩoneku kana nĩ pay bill kana nĩ kũrĩa tũthiaga cirika gũtirĩ kĩndũ gĩtakoragwo kĩ mũbango-inĩ. Nĩ tũkũgoca Ngai tondũ kĩu gĩkoragwo gĩ kĩama rĩrĩa andũ mena mũndũ ũgũkorwo na ũigĩrĩrĩki ta ũguo. Kanisa mashinani twĩ Bethlehem muthenya wa kiumia gĩkĩ gĩgũka gĩa 22 na tugathoma haha mamu wa chairman wa kama wa Kimani no hakuhĩ na ithuĩ na nĩ tũkũria praise team na John tugakoragwo twĩ nao. Kanisa mashinani ciothe nĩ 4 kwa mwaka ciothe magoka nigetha tukagĩa na kũgoca Ngai, tukagĩa na revival, tukahoera itũra rĩu rĩone wega na maũndũ marĩa maremereire itũra rĩu Ngai akamahingũra tugacoka kuona wĩhokeku wa Ngai. Muthenya witũ wa cell group no ũrakuhĩrĩria na nĩ njũĩ no mũracemania nĩ wa mweri 8 mweri wa 3 tũtitigĩtie hanene, tũtigĩtie ciumia nyinyi nigetha tũke tuheana indo citũ na tũngĩruta wega tũthiĩ twĩbangĩte wega tondũ tũtiongereirwo kuota ĩrĩa tũheagwo noyo twĩnayo na no tũrarĩ nayo last year na no twarĩ nayo last year but 1. Kwoguo rĩu he ũndũ tũngĩ progress wega tũkebanga atĩ tũkũrĩha ici rĩu tũrĩhe ici haha na September tũnine nigetha tũtikagĩe kũhũma kana kũhana ta he maũndũ maingĩ mũno maroka gatagatĩ-inĩ. Nĩ njũĩ Ngai nĩ ekũmũteithia na nĩ ekũmũrathima na muthenya wa kiumia nĩ tũgacemania na anene a cell group hamwe na Mr. Muteti hamwe na Mr. Gĩcini na Mr. Thuo nĩ tũgacemania nao. Thank you muno. Ndikuona ta hena ũndũ ũngĩ tũtigĩtie. Mũthĩ nĩ mũthenya wa communication ũrĩa tũtanamahe mũthenya ũyũ no mũndũ gwĩtwo mwarimũ Njeri nĩ ekwaria ũhoro atũhe ũhoro wa communication na atwĩre ũrĩa mekaga. Karibu mwarimũ Njeri. Kai tũhũrĩre Njeri rũhĩ, arutaga wĩra mũingĩ mũno no matũrũgamagĩrĩra Shiro prayers na ta rĩu nĩ egũgĩtwĩra kũrĩa mararĩ na kũrĩa kũngĩ tũtirĩ twagĩa na ũhĩnju. Asante. Mũrĩega kanitha.
nĩ ndetwo ndũgamĩrĩire communications na ndikoragwo ndĩ ika, tũkoragwo twĩ atandatũ in total, thaa ici tũrĩ ana. Other members ũkai nĩguo kanitha muone, na wĩra ũrĩa tũrutaga ũtoguo mwerwo rĩ, wĩra wakwa ũrĩa mũnene rĩ nĩ wa kuga thĩ ndĩgua rĩ tũrekire ũũ mweri ũyũ tũrathiĩ haha, thĩ ndĩgua nĩ tũkũrĩte nĩ tũthiĩte haha. Wĩra wakwa nĩ kũneana kĩhunjio kũrĩ arĩa matarakĩigua na tũgacokeria Ngai ngatho tondũ nĩ atwĩtĩkĩrĩtie tũkorwo nĩ tũrahunjia nginya nja wa bũrũri. Mũngĩkorwo nĩ mũtũrũmagĩrĩra rĩ nĩ mũrona andũ arĩa tũrahunjĩria aside aya me gũkũ. Ta rĩu kesha ĩrĩa twarĩ nayo ti kesha crusade ĩrĩa yarĩ Kĩrigiti rĩ, mũthenya wa Sunday twarĩ na viewers 1 million point, tũkĩhunjĩria andũ milioni 1 point rĩ, Ngai akamarathima na agatũrathima. Arĩa tũkoragwo nao Mũriũki, Mũhĩnja, Andrew, acio angĩ nĩ mainũkire mauma Gĩthũngũ. Mwaka ũyũ nĩ tũrarĩ na mahoya ma Shilo na arĩa mũtathire nĩ mwamicire. Tũrarĩ o haha Karura, twathire tũkĩitũrũraga, mũndũ agathiĩ akenete ũkĩneana mathĩna maku kwĩ Mwathani ũkĩonaga ũmbi wake. Arĩa mathire mwaka ũyũ maugire matika miss next year. Last year twarĩ na youth ndamera mwaka ũyũ kana no tũrathi maranjĩra sisi tunataka kwenda Longonot na kũu nja kũnene. Rĩu next year kũrĩa tũgũthiĩ nĩ ngũmwĩra, nĩ ngũkorwo ngĩmwĩra maũndũ marĩa diocese ĩreka. Rĩrĩa muona da post ũndũ group-inĩ rĩ ũkoragwo umĩte kwĩ gĩkundi kĩa communications na nĩkĩo tũhetwo gaka. Ta rĩu kanitha ciothe citũ cia diocese mena badge ĩno, ona kũrĩa ngũthiĩ onayo, na gĩtũmi kĩa thiĩ nayo rĩ, ta rĩu nguo ici njĩkĩrĩte ũmũthĩ kũrĩa ndĩrathiĩ rĩ marekĩra ũũ tondũ nĩguo twĩrĩtwo tũmenyeire mtandaoni. Koguo rĩrĩa tũgũkorwo tũkĩaranĩria ndamwĩra ũndũ rĩ nĩ twĩtĩkĩre gwĩka ũrĩa twerwo tondũ tũrerwo kuma na igũrũ, ngaheo wĩra ũcio wa kũmwĩra nĩ tũrathiĩ handũ haha, tũthiĩ na kanitha ũkai mũrĩ aigana ũna. Namba 2 nĩ kũrĩ gĩkundi kĩa Tai online service ĩkoragwo kuma every Tuesday to Saturday, na nĩ ĩrĩ kĩhunjio kĩega, nĩ ĩrĩ nyĩmbo njega na ciothe cirehetwo nĩ ũndũ wa ngoro citũ, atĩ twanyita mathĩna marĩa mothe twakoma namo rũcinĩ tuokĩra twahunjĩrio tũkongererwo hinya ũngĩ mwerũ. Koguo arĩa tũcemanagia nao kũu nĩ tũcemanagia na andũ aigana ũna. Rĩrĩa twahunjĩrio hau niĩ nĩ ndathimagwo na nĩ njũĩ ona inyuĩ nĩ mũrĩrathimagwo. Ĩkoragwo ĩ Facebook na no ĩrĩ o TikTok. Wathiĩ harĩa wandĩka Tai online service nĩ ya Diocese of Mount Kenya South, nĩ itũ, kĩhunjio kĩu nĩ gitũ na kĩarĩa aitũ mena kũrĩa nja. Koguo rĩrĩa tuona maũndũ macio rĩ ũka like wenda rĩ ũrĩa ũrathondeka maũndũ maya nĩ amenya ndarĩ wika, tũrĩ aingĩ wa like na wa watch. Ningĩ ona rĩrĩa gũkũ tũrathoma rĩ, ta rĩu kwĩna andũ maratuona menja arĩa mararuta wĩra na kũrĩa nja, matirĩ na ũhoro wa gũkorwo magĩũka kanitha ta ithuĩ. Rĩu rĩrĩa maratũ watch rĩngĩ nĩ ũgũkorwo wĩ busy watch, rĩmwe nĩ njikaraga hau nga watch mũgambo ũkora. Ũngĩkorwo wĩ harĩa ũrĩ ũkĩona rĩ no ũhũrĩre mũndũ thimũ, maiko nĩ mũkire ndĩrenda mamũmenye nĩguo mamũragie mũgambo ũthire kũ, nĩguo mamenye tũrutaga wĩra atĩa, nĩguo tũkinyĩre acio mena kũu nja. Koguo rĩrĩa ũikarĩte hau rĩngĩ kana wĩ nyũmba wona gũtirĩ na thauti ũkamenya ndũrorĩrwo wĩ wika, kwĩna angĩ aingĩ mena kũu nja mataraigua. Na tondũ wĩra witũ tũtũmĩtwo tũtungate na tũhunjĩrie nginya ũcio tarahota gũka kanitha rĩ, rekei tũrute wĩra ũcio na tũnyitanĩre. Tuma twĩkĩre reflector jacket cia kwĩĩta media team, no gũtinahoteka tondũ tũraugire tũtigwĩkĩra gaka kahũthũ, tũgwĩkĩra ta cia maripota nĩguo mũmenye nĩ kũripoti tũraripoti. Na diocese gũtirĩ hĩndĩ tũgatũma maũru ma mũtungatĩri kana ma cirika, nĩ tũrĩhunjagia kiugo kĩa Ngai. Koguo ũngĩkaigua wĩna ũndũ ũrenda tũshare ũnyandĩkĩre kana wandĩkĩre ũmwe witũ nĩ tũgũshare na tũteithanie na Andrew na Mũhĩnja, nĩo me harĩa maita maingĩ na nĩo mamĩkaga sure kiugo nĩ gĩakinyĩra arĩa matarĩ gũkũ. Mwathani amũrathime, nĩ mekũmũgeithia na mauge mekaga atĩa. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Njĩtagwo Andrew Karanja, ndeithagĩrĩria gwĩka projections cia nyĩmbo kana
ma events maria meho diocese ngima na nidakena muno twina page ya Facebook na YouTube ona ginya TikTok ni ngumuhoya muthie mu subscribe monage presentations ta uria praise and worship meka ha mbere ona riria kwaya maina nyimbo ciao icio mpya ni ngumuhoya o mundu ina thimu yake athia subscribe page ya itu ya Facebook YouTube ona riria waigua tangihota guka kanitha ka weha kuna mali unaenda he handu guthia ka we murwaru uka login hau Facebook ukona githomo gitu kia Gikuyu kana Githungu na ntukurathimwo githothe. Thank you. Bwana asifiwe. Hallelujah. Jacobo tondu wa mwathani nie na nie njitagwo muhija wa Wangui makiria mogo Kristo ni mwathani thini wa ngoro yakwa. Ni wira wakwa no munini ni hotete guthondeka link we utekuhota kuingira WhatsApp utekuhota kuingira Facebook kana YouTube ngathondeka link ati ndameikia we wahihinya igugutwara thini wa service iria ndaikia kana service iria urenda kuona we wahihinya link iyo ndugutinda ugicaririria kanitha wa St Mary's igugutwara ho direct wirorere mahunjio wirorere uria kuma na Ngai ni ari turathimaga hindi ria ciothe twa follow these pages twitaga ACK St Mary's ongera thini wa YouTube nogo twitaga na Facebook ni turi nengero kaitagwo TikTok oguo ni hari kanyamu goka getagwo naswa. Bwana asifiwe. Wagiikara utakirira ni ugokiona kanyamu gakihituka ukione TV ni wikite atia Mwathani arogocwo Mwathani agocwo tagwo John Muriuki na rucini rwega Jesu ni mwathani na muhonokia wa ngoro yakwa. Na ndire wira muingi no ria wona ngiurura na kamera hana thimu ngioya mbica ati kuri ingibiru ino ingi ndikobiru. Ngai wa murathime. Rathimoi. Ngai amurathime na mwike wega na inywe ni wira ucio muruta munene muno ni undu ona mundu aimite guku ni ucokaga ugathie gatagati-ini ukahingurira ciothe ukona uria gwathire no kaigua biu nawe no urarathimwo na Ngai amwike wega ni undu wa wira ucio. Ni turi na Mr and Mrs Mwaniki aria mekwenda gucokia ngatho na December no tugakorwo na mohiki mwanjie ku register mohiki mangĩ December ni tugakorwo na mohiki mundu ria ukwenda guguthuka ha muciari aguthuke hena ihinda riiganu na nigetha ugikinya May uguo twanjie kwiyandikithia na nigetha twanjie kwihariria ta mahurira iruhi mwana mahana atia Mwathani agocwo nindi marahikanire ni hindi riu me mieri igana na kuma mahikania ni andu megugithie kuraya. Bwana awabariki sana. Mukwenda kugeithania. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Rucino ro muthe ni honokete Kristo na nyitwe ndugu na ni twaranite nake karugendo kega ni tugitirite nie na family yakwa na agatwika wega. Ni tuga tucokie ngatho ni tondu aria mwatunyitiriire uhiki-ini witu mweri-ini wa December tukauga Ngai wa moyo amurathime na mwike wega o mundu itemi riria anyitire Ngai wa moyo amuonekanire na mwike wega. Ngacokeria mutungatiri witu ngatho hamwe na desk yake na mutungatiri uria tureheire wa atunyitithanie ari mutungatiri mwega muno. Ngatho icio umutwarire. Amen. Nikogo Ngai wa moyo amurathime na mwike wega na muonekanire na muthakaririe miturire. Amen. Thank you. Wefuana ndukigeithania nawe tukigua uria waragia. Praise God. Amen. Nyende gikeno kiingi muno makiria iyo na kurathimwo ni uria Ngai andathimite ngakorwo ngiumbura Ngai ati Ngai ni ekaga maundu magegania
ona maria matangihoteka Ngai nĩ ekagira mũndũ atĩ nĩ niĩ ndĩ haha ngĩgoca wega wa Ngai. Amen. Mungu awabariki. Asante. Ngai tuhoe. Mwathani mwega na mũtugi nĩ twagũcokeria ngatho ithe witũ wa igũrũ. No mwaka ũcio ũrathirire Mwathani ihinda ta rĩrĩ, no twanagĩrĩra ũhoro wa mohiki ithe witũ, na ũgĩcoka gũtwarana na ndungata ici yaku na gũkĩhoteka, na makĩgĩa na kĩhiko gĩthaka kĩrĩa we wakĩteithirie no kĩrũgama nao, na ũkĩonania we wĩ Ngai na hĩndĩ ciothe Mwathani ũgũtũũra nao. Ona rĩu Ngai nĩ maririkanĩte ũkagũcokeria ngatho. Twamaneana na kũrĩ we ithe witũ, twagũthaitha ũmohanie hamwe mũno, wendo wao ũthiĩ ũingĩhĩtie ithe witũ wa igũrũ, ũmaingatĩire Ngai ithe witũ maũru mothe, ũcoke ũmahe indo nyingĩ Mwathani, matikanae gĩa kũrĩa kana gĩa kũnyua kana gĩa kwĩhumba, ona kana ũtonga ũrĩa wothe ũheanaga. Rathima ciana ciao, rathima aciari ao Ngai wa muoyo, magitĩra no mairigĩre na hinya wa thakame yaku, matikariganĩrwo nĩ maũndũ marĩa mekĩte, matũũre marĩ aku tene na tene. Twamarathimĩra wĩra wa moko mao, twarathima meciria mao mone kũraihu, ona twagũthaitha we ũmonagie njĩra yothe ithe witũ, order their steps in the direction Ngai ĩrarĩ na opportunity ciao ithe witũ wa igũrũ. Narĩo rĩĩtwa rĩaku rĩgocagwo na rĩkumagio, cio indo iria marehete nĩ tũciamũrĩire we ituĩke cia gũteithia wĩra waku, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani na mũhonokia witũ. Amen. Ngai tũhũrĩre Jesu rũhĩ. Nĩngwenda kũrecognize ndungata ya Ngai ũrĩa ũgũtũtungata mũthenya wa ũmũthĩ kuma kũrĩa Aque River na agatungata kũrĩa Kĩhingo atindikonar-inĩ itũ na agakiuma thĩinĩ wa dinarĩ itũ. Ngai akũrathime ũgĩtungata, nĩ twetereire kiugo hamwe na leaders na praise team na ithuothe. Ngai atũrathime. Amen. Nitha tũhũrĩre mũtungatĩri witũ twendete rũhĩ. Mahinda maya nĩ ma presentation na ngũhe athuri. Athuri maumĩre mũine rwĩmbo. Ũrĩrai athuri rũhĩire kũrarĩ enrollment yao, na tũgakena mũno mũno nĩ komiti ya athuri kama nĩ ĩkoretwo ĩtũtwarithĩtie wega mũno mũno mũno. Ngai amũrathime, tũrarecognize rĩrĩa tũratwaranaga na inyuĩ na tũrona ũrĩa Ngai witũ ekĩte, na to gũkũ athuri nĩ aingĩ mũno rĩu moimĩrĩte. Ngai aromũrathima, Ngai aromwĩka wega, na chairman hitũ mwarĩkia kũina ũrĩa angĩenda kagũndũ karĩa angĩenda kũgweta no agwete. Athuri aya mũiguaga atĩa kuma mwaiga mĩrigo thĩ ĩni. Athuri aya mũiguaga atĩa kuma mwaiga mĩrigo thĩ ĩni. Tũiguaga o kũgoca kuma twaiga mĩrigo thĩ ĩni. Tũiguaga o kũgoca kuma twaiga mĩrigo thĩ. Athuri nĩ mũgatĩte mũgithi ũyũ, athuri nĩ mũgatĩte mũgithi ũyũ, athuri nĩ mũgatĩte mũgithi ũyũ, mũgithi ũyũ. Knowing
makore medogo muno wenya matokagia ngoro-inĩ ciao ũtagĩri wao na mũrĩithi nowe okĩra magaga menagama inyuĩ twĩkai a Jesũ tene andũ arathime no andũ ake narekũrĩ wayo nĩ amwendaga ona ningĩ mwakwa ndakamũtiga. Rũrĩrĩ athuri rũhĩ rwega nĩ ũndũ wa kũina wega. Itũũra rĩa Nazarethi korwo mũkĩharĩria mũke mũpresent rwĩmbo. Ciamani akwa nĩ ekũgweta kiugo nĩ ũndũ wa ira. Mwathani agocwo kanitha. Thengiũ mũtungatĩri nĩ ũndũ wa kũhe kanya kau. Wa mbere nĩ gũcokeria athuri ngatho nĩ ũguo tũranyitanire ira gũthiĩ nĩ ũndũ wa rededication Sunday itũ service ĩrĩa yarĩ kũrĩa St James Cathedral. Arĩa marahotire gũthiĩ Mwathani amũrathime, arĩa matanahota kwĩna chance na ndĩmeraga gwĩka ihĩtia ti ũru. Ũru nĩ gwĩka atĩa? Gũcokera. Koguo nĩ tũĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ arĩa matanathiĩ nĩ magathiĩ. Njoke njuge ũngĩnjĩtĩkĩria mũtungatĩri, hoe atumia aitũ metĩkĩre kwĩra athuri moke kanitha-inĩ, na athuri arĩa matamũrĩtwo tondũ mũndũ wothe nĩ akĩoĩ mũthuri wake. Mweri 13 mweri wa 6 nĩguo tũkamũra athuri. Koguo ũthiĩ ũmũherere, athuri matiendaga gũtwarwo na ihenya. Ũngĩmũheherera ũcio ũtamũrĩtwo no etĩkĩre kwamũrwo, na no tũkĩmũhe ona inyuĩ atumia mwĩtĩkĩre kũhũragĩra athuri tũthuti na makoragwo me smart, nĩgetha mũthenya ũcio na inyuĩ mwĩtĩkĩre gũtũtwaraga kwamũrwo, tondũ nĩ twendaga riri wanyu ũkorwo wĩho. Thengiũ nĩ gũthikĩrĩria. Thengiũ chairman, mũhũre irũhĩ rũngĩ. Itũũra rĩrĩ nĩ Nazarethi. Nazarethi mũke tũgoce Mwathani na rwĩmbo. Nazarethi mwatũũrĩra Mwathani, mũrĩthiaga na mũtinoge, mũrĩũmbũkaga na mathagu ta nderi, mũrĩthiaga na mũtinoge, kanitha mwatũũrĩra Mwathani, mũrĩũmbũkaga na mathagu ta nderi, mũrĩthiaga na mũtinoge, athuri mwatũũrĩra Mwathani, mũrĩthiaga na mũtinoge, mũrĩũmbũkaga na mathagu ta nderi, na mũtinoge, atumia mwatũũrĩra Mwathani wa igũrũ, mũrĩthiaga na mũtinoge, mũrĩũmbũkaga na mathagu ta nderi, mũrĩthiaga acainithia. Nĩ wagĩrĩire gwĩtigĩrwo, nĩ wagĩrĩire kwĩnyihĩria
kũinamĩrĩrwo tondũ we wĩ Jehova ndũire na niĩ nĩngiraga ngaita maithori na roro nokĩo wa Ngai na njarĩire methe mwena thũ na no nĩ ũyũ atũũragia guoko kwa Jehova ti kwanju atĩ kwaremwo kũhonokia matũ make matirĩ njinga atĩ no makĩage kũnjia niĩ na niĩ nĩngiraga ngaita maithori na roro nokĩo wa Ngai na njarĩire methe mwena thũ na no nĩ ũyũ atũũragia Jehova we nduonaga nduma ndũgakũingĩre kĩrĩma ndũgakũingĩire kanĩro iria rĩkanĩire na thĩ niĩ na niĩ nĩngiraga ngaita maithori no nokĩo wa Ngai anjarĩire methe mwena thũ na no nĩ ũyũ atũũragia nĩngiraga ngaita maithori na rora nokĩo wa Ngai anjarĩire methe mwena thũ na no nĩ ũyũ atũũragia rĩtwa rĩa Jehova nĩ nyũmba ihiga rĩake mũthiringo nĩ watheru ake moragĩra makahonokia nĩngiraga ngaita maithori honokio Ngai niĩ na niĩ nĩanjarĩire methe mwena thũ na no nĩ ũyũ niĩ nĩngiraga ngaita maithori niĩ nokĩo Ngai niĩ na niĩ nĩngiraga ngaita maithori ndarora mũndũ mũrathime nĩ mũrathime ũcio mũrathime ndagĩrire niĩ ona mangĩrũrũngana atĩa mamũrume ũcio mũrathime ndagĩrĩka ona mangĩnyitana moko mamũrume ũcio mũrathime ndagĩrĩka ũrĩrai Nazarethi rũhĩ rwega mũno ihinda rĩrĩ tũkũhingĩrwo nĩ praise team mũke tũgoce Mwathani na rwĩmbo. Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Ĩno nĩyo praise team no tũtirĩ othe. Tũkwĩna ũtheri wa karĩma-inĩ. Andrew project. Ũkeki mwega wa Jesu ũmũrĩkĩte ngoro Jesu akĩyera gĩthithi kĩhano gĩgathira ũtheri wa karĩma-inĩ wĩiyũrĩte thĩ yothe mĩrũri ĩmũrĩkĩire kũrĩa kũruru wega na ũtheri ũcio naguo wĩiyũire ngoro yakwa tondũ Mwathani thĩinĩ ta mĩrũri ya riũa ũkengi mwega wa Jesu ũmũrĩkĩte ngoro Jesu akĩyera gĩthithi kĩhano gĩgathira ũtheri wa karĩma-inĩ wĩiyũrĩte thĩ yothe Mwathani njakĩria tawa na ũninĩre nduma na nina rũgendo rwakwa na wĩra wakwa wothe nĩngakenaga
yera gethiri kehano gegathira mwathani njagũkũrĩte o hamwe na indo ciakwa tawa ũcio ũnjakĩirie nĩ wa gũkũgocithia nĩguo nyone andũ othe atĩ wĩ mũhonokia mwathani ũrogocagwo nginya tene na tene ũkengi mwega wa Jesu ũmũrĩkĩte ngoro Jesu atirera gĩthithi kehano gĩgathira ũkengi mwega wa Jesu ũmũrĩkĩte ngoro Jesu atirera gĩthithi kehano gĩgathira. Praise team rũhĩ rwega mũno Ngai amũrathime nĩ kũina wega mahinda maya tũgũkĩra na igũrũ kwaya mũtũhe rwĩmbo nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai. Tũkũina rwĩmbo number 483 gĩbungo kĩa mbere na gĩa kerĩ. Ũnjarahũre Mwathani ũnjarahũre njetereire Jesũ kũigua mũgambo waku ũnjarahũre Mwathani ũnjarahũre njetereire Jesũ kũigua mũgambo waku thayũ ngoro-inĩ thayũ wa Jesũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na ũriũkio waku thayũ ngoro-inĩ thayũ wa Jesũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na ũriũkio waku ũnjiguĩre tha Mwathani ũnjiguĩre tha ũgĩcerera andũ arĩa angĩ ndũkahĩtũke ũnjiguĩre tha Mwathani ũnjiguĩre tha ũgĩcerera andũ arĩa angĩ ndũkahĩtũke thayũ ngoro-inĩ thayũ wa Jesũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na ũriũkio waku thayũ ngoro-inĩ thayũ wa Jesũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na ũriũkio waku. Mwathani twahoya Mwathani utuĩke wa gũtwarahũra Jehova Ngai na nĩ wega nĩ tondũ Mwathani ũtũrehire nyũmba yaku Mwathani nĩguo tũke Mwathani twaranĩrie nawe onawe waranĩrie na ngoro citũ Mwathani rĩu tũkĩrĩka kũigua kiugo gĩaku twahoya Ngai ũtuĩke wa gũtwarĩria twahoya Mwathani ũtuĩke Mwathani wa kwaria na ngoro citũ na mĩtũrĩre itũ Mwathani nĩguo tũkiuma gĩikaro gĩkĩ tũkorwo tũrĩithĩtio nĩwe Jehova Ngai na kiugo gĩaku Mwathani na nĩ ũkĩhũthĩre ũtacũro waku Mwathani nĩguo ndute kĩrĩa Mwathani ũkwenda gũtwarĩria mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa Kristo Jesu Mwathani witũ. Mwathani agocwo njĩka ũguo nĩ ũndũ wa Mwathani. Hallelujah, amen, amen. Njĩtagwo David Mĩrio wa Mũchai ndĩ mũhonoku na ngenda Kristo na nĩ ũndũ wa tha cia Ngai ndĩratungata kanitha wĩtagwo ACK St Philips Kĩhingo o gũkũ ũguo Archdeacon rĩno na ngagĩkena mũno nĩ gũkorwo njũkĩte gũthoma hamwe na inyuĩ ĩrĩa ndini wakwa thengiũ nĩ ũndũ wa kũnyita ũgeni njũke nĩguo tũke tũgayane kiugo kĩa Ngai hamwe. Mũhunjia mũrata wakwa ona chair witũ Archdeacon, thank you very much. Ona Lirida Ngai akũrathime mũno ona atongoria othe a kanitha nĩ ũndũ wa kuona nĩ kwagĩrĩire njũke tũthome hamwe na inyuĩ. Praise the name of the Lord. Ngĩkĩrĩ mũhonoku na ngenda Kristo na ngakĩigua no ndĩrenda gũthiĩ na mbere na gũkĩmũtũrĩra ndamũrora ngaigua ngenete tondũ ndĩrona mũndorete andũ metereire kũigua kuma kũrĩ Ngai. Praise the name of the Lord. Ngagĩkena mũno nginya ũrĩa mũrandora na mothiũ mathaka mothiũ marakenga ũkona andũ acio mena riri wa Ngai na nĩ metereire kũigua kuma kũrĩ Ngai. Nĩ tũthomeirwo kiugo na njĩra njega mũno so ndigũtinda ngĩcokera kiugo kĩrĩa tũrona kuma ibuku rĩa gũcokerithia Maathani
32 kwanjĩrĩria hau 15 na kiugo kĩraria ũhoro wĩgiĩ andũ metagwo Jeshuruni na andũ aya metagwo Jeshuruni. Jeshuruni nĩ rĩtwa rĩngĩ rĩa Isiraeli. Aya nĩ ciana cia Isiraeli nĩcio cietagwo Jeshuruni nĩ tondũ gabarabara karĩa matwaranĩte na Ngai nĩ mathiĩte magatwarana wega nginya Ngai akamahe rĩtwa rĩu. Jeshuruni ĩmaanishaga mũndũ ũtuĩtwo mũthingu. Praise the name of the Lord. Mũndũ ũtuĩtwo mũthingu, mũndũ ũrũgamĩtio, an upright person, mũndũ ũrũgamĩtio nĩ Ngai. Andũ aya matwaranĩte kathabarĩ na Ngai, Ngai akamake sure nĩ amarũgamia, nĩ amatua thingu na nĩ amatua andũ marĩ a bata mũno, nginya akamatua andũ. Kĩo kĩa Ngai kĩraiga atĩ akamatua kĩũma kĩa ritho rĩake. Andũ aya acio matiakĩrĩ andũ a bata mũno mbere ya Ngai, githĩ tiguo? No akanjĩrĩria na kuga atĩ Jeshuruni hĩndĩ ĩrĩa arĩire akĩhũna. He handũ hangĩ mũndũ ngĩiguire iga magĩikia matatha, makĩhũna, makĩnora, makĩriganĩrwo nĩ Ngai. Mwathani agocwo. Nĩ kaingĩ Ngai atũririkanaga, agatũhe irathimo ciake nyingĩ, agatũhe maũndũ maingĩ, no twakinyĩrĩrwo ithuĩ nĩ gũcokia ngatho, matukona ũndũ ũcio wĩ wa kawaida, tugaremwo nĩ gũka gũcokeria Ngai ngatho. Kana ona tiga gũcokia ngatho, ona gũtambũra atĩ nĩ Ngai watũma tũgĩe na kĩu twagĩa nakĩo. Mwathani agocwo. Ti haki yaku atĩ gũkĩra o mũthenya. Kwĩnao matanahota gũkĩra ũmũthĩ, angĩ maitanda-inĩ nĩ marwarire na ira marakomete marĩ o wega, angĩ ona nĩ mahurũkire na ira marakomete marĩ o wega. No we nĩkĩ wĩkire? Nĩ Ngai ũhakire nĩguo warahũke mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ? Ndũrona wĩna gĩtũmi kĩiganu gĩa gũcokeria Ngai ngatho? Mwathani agocwo. Koguo hĩndĩ ĩrĩa Jeshuruni mahũnire, ciana ici cia Isiraeli ciahũna, rĩrĩa cianorire, cigĩtiga kuona nĩ Ngai ũmahete, magĩtiga kuona irio icio nĩ Ngai ũmahete, makĩanjia kuona nĩ kĩo kĩao, nĩ kũmenya kũrĩa wega na nĩ kũmenya kwĩyethera, makĩruta Ngai mbica-inĩ ĩyo. Jeshuruni o mũthĩ nĩwe kanitha, nĩwe mũcirika ũyũ ũkire kanitha mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Ĩhi waga gũkorwo we nĩwe ũrĩte, ũkahũna ũkaigania, ũkariganĩrwo nĩ guoko kũu kwa Ngai kũrĩa gwakũheire irio. Mwathani agocwo. Projector tũhe Hezekia, ti Hezekia, maũndũ ma matukũ ma tene wa kerĩ. Tuthome ũhoro wĩgiĩ mũndũ wĩtagwo Hezekia. Maũndũ ma matukũ ma tene, 2 Chronicles wa kerĩ, twanjĩrĩrie kamũhari kau kamũrango ũcio wa 32. 2 Chronicles, maũndũ ma matukũ ma tene wa kerĩ, 32, twanjĩrĩrie kamũhari kau ga 24. Rũgano rũrũ ũguo akĩharagĩria nĩ rwa mũndũ wetagwo Hezekia. Nĩ wega mũno. Na rĩrĩ, matukũ-inĩ oro macio Hezekia nĩ arwarire agĩgĩtigaria hanini akue, nake akĩhoya Jehova, nake Jehova akĩaria nake, akĩmũhe kĩmenyithia. 25. No rĩrĩ, Hezekia ndaigana gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio amwĩkĩte wa kũmũguna, nĩ gũkorwo nĩ etũgĩririe na ngoro, na tondũ ũcio Jehova agĩkĩmũtũkũyanĩra we mwene, ona Juda, ona Jerusalemu. Mwathani agocwo. Rũgano nĩ rwa mũndũ wetagwo Hezekia, ũrĩa warwarire mũno akĩhana ta mũndũ wĩ hakuhĩ gũkua, akĩririkana Jehova, akĩmũrĩrĩra ũrĩa tũkaga tũkarĩrĩra Ngai, nake Ngai akĩmũigua, tondũ Ngai witũ nĩ aiguaga. Mwathani agocwo. Ngai witũ nĩ aiguaga mahoya ma andũ ake, Ngai witũ nĩ aiguaga mathaithana ma andũ ake. No mũndũ ũyũ gwĩtwo Hezekia, mũtongoria ũyũ, hĩndĩ ĩrĩa aririkanirwo, akĩriganĩrwo nĩ Ngai, akĩona nĩ hinya wake, ona akĩona nĩ mandagĩtarĩ aramenyanĩte nao mũno, akĩona nĩwe ũrarĩire irio iria njega mũno, akĩriganĩrwo nĩ Ngai. Mwathani agocwo. Wanoka kĩgongona-inĩ ũgoka wĩna maithori maingĩ, ũgoka ũkĩra Ngai. Ini Mwathani agocwo, andũ a Ngai, ndĩrona tatari inyuĩ ndĩrahunjĩria, ndiũka nĩ kũrikĩra mwarikĩra mũno. Hena andũ mokaga kanitha gũka kũhũra ndirũ na Ngai,
mahoya mao nĩ ndirũ maringaga na Ngai. Nĩ nderire Ngai andeithie mũno na ngĩhoya mũno ndikanahoya ihoya rĩa mũthemba ũyũ atĩ Mwathani weka ũguo ngumo na ũgoci ona gũtũgĩra ciothe nĩ ciaku. Angĩaga gwĩka ngumo na ũgoci na gũtũgĩra ti ciake. Ta wĩyũrie arĩa mahũraga ndirũ na Ngai Mwathani agocwo. Haleluya. Nĩ mũtigwo mekuo. Kũrĩ andũ mokaga kũhũra ndirũ na Ngai ona ngĩrĩ maheaga Ngai ndakũhoya mweri ũyũ. Ona he mũndũ ũmwe watigire gũkaga kanitha nĩ tondũ nĩ erĩte Ngai wiki ĩyo Ngai ndĩrenda ũnjũkĩre na hena kĩrĩa kĩhoyaga Ngai amwĩkĩre. Ngai we ti wa gwathwo nĩ andũ. We ahorerire ona gũtirĩ kĩndũ. Ndiũka nĩ ũiguaga hĩndĩ iturĩkiraga ki. Hĩndĩ ũhoyaga ũkaigua ta ihoya rĩaku rĩtarakinya handũ. Ngai akirire ũguo. Wiki ĩyo ĩgĩthira mũndũ ũcio akiuga Ngai rĩ ndĩrĩigaga nĩ atũiguaga. Wiki ĩno yathira niĩ nawe Ngai nĩ twarĩkania. Ngai agĩkĩrorera vitisho baridi. Cigĩhĩtũka we na Ngai magĩka atĩa? Agĩtigana na Ngai. Thutha mũtheri Ngai nĩ aikarire thutha wa mĩeri mĩigana ũna akĩmũrathima na kĩu endaga nakĩo. Kwĩna andũ mokaga gũka kũhũra ndirũ na Ngai kanitha-inĩ. Ndiũĩ kana we mahoya maku nĩ ndirũ ũkaga kũhũra na Ngai. Na ũngĩkanahũra ndirũ na Ngai, andũ arĩa mahũraga ndirũ na Ngai nĩo mataririkanaga gũka gũcokia ngatho nĩ tondũ monaga nĩ hinya wao kana nĩ ndirũ njega mokire makĩhoya harĩ Ngai. Angĩ makona nĩ ũraihu wa mahoya mao. Kũroga gũtuĩka ũguo thĩinĩ witũ. Tũrotuĩka andũ a kũririkanaga. Message yakwa nĩ ĩmwe mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Tũtikariganĩrwo Ngai atwĩkĩra. Haleluya. Tũtikariganĩrwo Ngai atwĩkĩra. Nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa wariganĩrwo kiugo kĩa Ngai kĩraiga atĩ Ngai nĩ gũgũtũkũyanĩria gũtũkũyanagĩria. Nĩ gũkũrakarĩra marakara maingĩ. Nĩ kũrĩ tofauti ya marakara na matũkũya. Agagũtũkũyanĩria na njĩra nene ũgakorwo kĩrathimo gĩaku nĩ mawĩna kĩo kĩu wahoyaga wĩna kĩo no Ngai nĩ akweherera agatigana nawe. Kĩrathimo kĩu kĩragĩrĩirwo gĩũke gĩgũkenie gĩkanjia gũtuĩka maithori kũrĩ we. Mwathani agocwo. Ũkĩhoya Ngai agĩkũhe ciana no akũhe ciana ciothe igĩthoma igĩthiĩ mawĩra ũkĩanjĩrĩria kuona niwe wacirerire wega. Ĩno ũkona nginya aciari arĩa angĩ rĩ acio matiũĩ kũrera ciana. Niĩ rĩ ciakwa ũkegana mũno ũkaga kuona Ngai. Ngai agakweherera. Ciana icio ciaku igathiĩ mũciĩ iriũkaga rĩmwe na cioka iriũkaga tarĩ andũ mokire gũcera maorĩte. Nĩ tondũ wa kĩ? Nĩ tondũ nĩ weyonire mũno ũkĩaga kuona nĩ Ngai. Nĩ weyonire wĩ mũciari mwega mũno ũkĩriganĩrwo nĩ Ngai wakũheire. Mwathani agocwo. Ndũkanariganĩrwo nĩ kĩu Ngai akũhete. Ririkanaga gũka gũcokia ngatho. Mwathani agocwo. Ririkanaga gũka gũcokia ngatho. Ngai nĩ atũhete mabiacara, Ngai nĩ atũhete mawĩra, Ngai nĩ atũhete maũndũ maingĩ, Ngai nĩ atũheaga mbia cigoka na njĩra nene. No gwakinya gwa gũka kũruta taithi rĩ ũkona ndĩrarehe kũu cirĩo nĩ athuri a kanitha na mũtungatĩri. Mbeca icio rĩ ona ndarehe rĩ nĩkĩ kĩnene igwĩka? Ũgatinia taithi ĩrĩa gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10 ũgatinia ũkarehe iria ngoro yaku yenda. Kĩu ti gĩcunjĩ gĩa 10. Gĩcunjĩ gĩa 10 Ngai nĩ aigĩte gĩũke gĩcunjĩ gĩa 10 kĩa indo iria ti mbeca iria we ũrenda nĩ iria Ngai akũhete ũtinie gĩcunjĩ gĩa 10 ũrehe. Mwathani agocwo. Ũkariganĩrwo nĩ kĩrĩro kĩrĩa warĩrire mũno. Hĩndĩ ĩrĩa wariganĩrwo Ngai nĩ gũgũtũkũyanĩria anjai gũgũtũkũyanĩria. Mũndũ wa Ngai ndoka gũkũririkania ũhoro wĩgiĩ gũcokagia ngatho kuonaga Ngai ũrĩa wakũheire. Tiga kuona kĩrathimo no wonage mũrathimani. Mwathani agocwo. Ũtigage kuona hinya waku no wonage ũrĩa ũkũheaga hinya. Ũtigage kuonaga ũcamba waku wonage ũrĩa ũkũheaga ũcamba. Tũraiga mwaka ũyũ nĩ mwaka wa gũtorania. Ngai ta ũrĩa gũkũnyita guoko agũteithia ũtoranie rĩ ndũkone hinya waku no wone ũrĩa wakũheire hinya wa gũtorania. Bwana Yesu asifiwe. Na gũcokia ngatho tona ciugo tu. Gũcokia ngatho nĩ nginya na ciĩko. Mwathani agocwo. Eka ciĩko cikuonania
ni uraka gucokeria Ngai ngatho. Ngai akurathimite we wahoyaga biacara, Ngai agikuheteithia na biacara iyo niyo igiragia riu ukie kanitha tene, iyo niyo igiragia uke ngwataniro. Kagombe wahoyaga Ngai muno aguteithie na ng'ombe, riu no waremire ugituika murimi, tuguku no watuikire murimi mwega muno. Tou ne tuo tutumaga kiumia hindi iyo niguo witaga ndagitari oke ahe ng'ombe yaku ndume. Kiumia ng'ombe ĩyo wahoire ũkĩtũgũtanagia haha mbere ya Ngai akuhe, rĩu nĩ atuĩka kĩhingo kĩrĩa gĩtũmaga ũke ũtungate Ngai. Wũi Ngai arokuohera. Mwathani agocwo. Ũkocokie ngatho ti tondũ nĩ haki yaku kũgĩa na kiu ũgĩte nakĩo, no nĩ tondũ wa kĩ? Nĩ tondũ wa Ngai ũrĩa ũkũhete. Mwathani agocwo. Ririkanaga gũcokia ngatho, gũcokerithia Maathani 8 kamũhari ga 10, gũcokerithia Maathani 8. Korwo no twĩkĩrĩrwo arĩa mũkĩrĩ na irĩkanĩro no tũhingũrie hamwe. Gũcokerithia Maathani 8 kamũhari kau ga 10. Kĩo kĩa Ngai kĩrarĩria, no ithuĩ kĩrarĩria ũhoro wa twarĩa twahũna. Mwathani agocwo. Tahunjĩria ũcio mũikaranĩtie nake ũmwĩre warĩa wahũna. Ndũmwĩre wega tarĩ kũmũhunjĩria. Warĩa wahũna na wanora ndũkariganĩrwo nĩ Ngai. Gũcokerithia Maathani 8 kamũhari ga 10. Ikaiga atĩrĩrĩ, nawe nĩ ũkarĩaga ũkahũna na ũgocage Jehova Ngai waku nĩ ũndũ wa bũrũri ũcio mwega akũhete. Mwathani agocwo. Ta thikĩrĩria, warĩa wahũna ũgekaga atĩa? Ũkagocaga Jehova Ngai waku. Mwathani agocwo. Warĩa wahũna ũgeka atĩa? No ti ũkonaga atĩ we nĩwe mũrĩmi ũrĩa mwega mũno, mbembe ciaku nĩkĩo irakũrire wega ũguo. Ti ũkonaga atĩ we nĩwe mũrĩmi ũrĩa wĩ gatũ mũno, nĩkĩo indo ciaku itheremaga. Cokagĩria Ngai waku ngatho, ndũkanariganĩrwo, ũgacokia ngatho. Mwathani agocwo. Tũhe kamũhari ga 18. O mũrango ũcio wa 8, mũhari wa 18 tũthome hamwe. 18 verse 18. No rĩrĩ, ririkanaga Jehova Ngai waku, nĩgũkorwo nĩwe ũkũheaga hinya waku ona ũtonga ũcio, nĩgetha ũtũme kĩrĩkanĩro kĩrĩa arĩkanĩire na mathoguo na mĩhĩtwa kĩrũme wega, o ta ũũ gũtariĩ ũmũthĩ. Mwathani agocwo. Ririkanaga Jehova Ngai waku, ndũkanariganĩrwo, ndũkaneyone nĩwe, no ũririkane nĩ Jehova ũkũheaga. Ngwĩrire message yakwa nĩ ĩmwe mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ, o kũririkana Ngai. Mwathani agocwo. Ũcio warĩ nake hĩndĩ ĩrĩa ũtarĩ kĩndũ, mũririkanage rĩu. Ta rora kamũhari kau kangĩ ga 19 ũrĩa karaiga. Na kũngĩgatuĩka atĩrĩ, atĩ ũngĩkariganĩrwo nĩ Jehova Ngai waku-rĩ, na ũrũmagĩrĩre ngai ingĩ, ũcitungatĩre na ũcituragĩrie ndu ũcihoe, nĩngũmumbũrĩra ona manama mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ, atĩ ti-itherũ mũtirĩ hingo mũtakaninwo. Mwathani agocwo. Ta rora wĩigue andũ arĩa mariganagĩrwo ũrĩa marerwo atĩ mũngĩkanariganĩrwo mwambararie irathimo iria Ngai amũheaga gũkĩra ũcio mũheaga irathimo icio, nĩ kũninwo mũkaninwo. Mwathani agocwo. Ithuĩ tũtikwenda gũthira, koguo ũndũ ũrĩa mwega nĩ gũtũũra tũririkanaga, tũtũũre tũcokagĩria Ngai ngatho. Mwathani agocwo. Tondũ kĩu wĩ nakĩo tiwe wĩhete. Thaa ici hena mũndũ ũrahoya gũkorwo wĩ hau ũrĩ. Kwĩ mũndũ ũkĩrire ona ndarĩ na mĩaka ta yaku, no magũrũ nĩ magiririo ke kanitha. Wecokeria Ngai ngatho atĩ wĩna magũrũ na ĩkorwo ũkaga ũmakururĩtie, nĩ magũkinyirie ũke haha. Mwathani agocwo. Ona nĩ magũteithirie ume ũrĩrĩ kwĩnake ũtanahota kuma ũrĩrĩ. Maitho maku nĩ mega,
Nona ikondo rona wega ni uratumira macicio tanie cokeria Ngai ngatho ati no uhote guthoma hari uguo thutha kana no uhote kuona na ikoro na inji cigana no uhote guthoma kwi mundu gitumumu utarona cokeria Ngai ngatho mwathani agocwo no ti kuonaga kila kindu tari haki yaku Ngai ucio wambaniriirie nake hindi iria wari na thina urotwarana nake nginya muico tiga gutuika mundu wa kuriganirwo kuri andu nginya mambagiriria na atumia ao matari kindu makamatha utonga makona utonga muthuri ucio agacoka akariganirwo ni mutumia uria manjiriirie kuramata nake ageka atia agathi guthi gwetha gacungwa kana mutigwite uguo mutumia nake akona ni agie indo ni magie indo ni maciramata muno akamenya hau niho hega nguthi gwitiria divorce niguo indo ici tugayane o mundu eke atia na kwaria ma mundu rume no otigagwo tari kindu tarona ici cia mundu rume ciragwo ciraheo muciana murume agatigwo atari ki ukariganirwo ni thina uria mwariaga tutikanariganirwo mwathani agocwo muthamaki umwe ni agire no tonga muingi utonga wari munene muno no ndu ucio ugituika ni kindu kiari kinene muno kuu uguo agikigia na fedha na dhahabu na indo ciothe ciari cia bata na uria utonga waingiraga iria mathamatire na mutumia wake agikiona ici matingiria marika na mutumia wake akiongerera mutumia ungi riu ni agia na atumia igana tutikire hamwe andu a Ngai ni agia na atumia igana eri Ngai agikimarathima muno magithie na mbere magikianjiriria ukiramata ingi indo cigiuka akiona ongerere riu ni agia na igana na tatu agigithie akiona riu kanyongerere kangi kamwe one is never enough ta smoky akiongerera ni maringa igana ana na taru tutiria mwiri turia guku no turia hetukirire gwikinya ihinda akirwara muno akienda kuhuruka bururi-ini ucio ni metikitie ta hindi ati ungikua ithuĩ twĩtĩkĩtie twakua tuthiaga kuhuruka twetereire gukana cirithio ahindi makoo metikitie wakua no uthii uriuke no uriuke wi ng'ombe no uriuke wi mundu ungi so metikitie reincarnation so na bururi ucio ni matikitie kaundu ta kau ati wakua uthiaga ukakora waciarwo bururi ungi na muthamaki ucio riria akuhiriirie gukua etire atumia ake gacungwa gake ni akendete muno na hindi iria athiaga kundu kau niko athiaga nako mothamaki-ini maria mangi na agathia gikonanagia niko endete guthie nako kundu kuingi muno gacungwa kau agikoria riu gacungwa ni ukiuyu uria ngwendete ona kuria guothe thiaga ithe tiwe thiaga nawe riu ndugitikire ngihuruka tuhuruke hamwe kuria ndirathie tuthie hamwe gacungwa kamwiroreire gakimwira riu hindi waguruka wakua ni weka atia wakua ni wora ngoro yake gikeina matandu gaka ni kwekite atia ni kwendete muno ndagatigaga akirora wa gatatu akiona ona uyu hindi iria ndirathie kundu kuingiri ma uyu nake ona iko ndimwendete uria ngonyendete gacungwa uyu uri ni tunyitanaga wega uyu na tau ni tuthiaga nake handu kundu kuingiri reke ndimuria akiuria mutumia wake wa gatatu riu we wa gatatu ri ni uguthie nani kuria ndirathie mutumia wa gatatu amwirire Ngai tainei uyu nie ndigukuhitha ona warikia guthonga no nguthie na hike kungi na muturire wike atia uthie na mbere agikeigua ngoro yake yetirwo mana tondu riu ni araigua riu biu nie ndire na handu ndi akihugukira wa keri uyu matiagitwaranaga wega ta unaona uyu wa keri ni akiigirirwo atumia eri iguru neciragia ni wega cungwa akimwira riu ri uyu nawe wi akuhi muno na ngoro yakwa kai utangireka tu ngithi kuria ndirathie njike atia tuthonge nawe ucio akimwira nie ni ngwendete muno no ndigutwika ta yangi nie ni ngukwirira ati nama we wakua
nguguthondekera mathiko mega ngagwitira andu aria bata muno moke mathiko-ini maku moke tukumagarie na gitio. Muthuri ucio akĩigua ngoro yake yainama tondũ atigia mũtumia ũrĩkũ o ũmwe ũrĩa wa mbere akĩmwĩrorera akĩremwo nĩ kũmũũria tondũ mũtumia ũrĩa wa mbere ndamũrũmbũyagia ndamũroraga ona nĩnjũĩ kana nĩaririkanaga rĩtwa. Mũtumia ũyũ nĩariganĩirwo o biũ nĩariganĩire o biũ. Mũtumia ũcio ndetereire kũũrio no nĩamwĩrire mũthuri wakwa kũrĩa ũrathiĩ nĩngũthiĩ nawe tũgũthiĩ nawe tondũ twambanĩrĩirie nawe kuma o kĩambĩrĩria rĩ ona kũrĩkĩrĩria tũgwĩka atĩa tũkũrĩkĩrĩria nawe bũrũri ũcio ũrathi tũgũthiĩ nawe. Ndiũĩ kana nĩ ũrona nawe mũtũrĩre-inĩ waku rĩ wĩna atumia aya na Mwathani agocwo atumia aya mũtumia wa kana rĩ nĩ mĩrĩ ĩno itũ nĩ tũmĩgemagia mũno indo iria cia gorogoro ta mũtagacungwa kau ũrĩa nĩko kagũragĩrwo indo cia gorogoro mĩrĩ ĩno itũ nĩ tũmĩtongagia mũno tũkamĩkĩra nguo cia goro tũkamĩkĩra mindira cia goro tũgathiĩ ũguo nginya ũgekĩra ndiũĩ kana wona nginya andũ aya mekagĩra kĩrĩa bangũ nginya mũndũ ũcio oya guoko ũguo igũrũ kaigua tarĩ karingaringa kahũrwo nĩ ũrĩa nĩ ũrĩa wĩra ũrorire thuti ũthiaga gũcomora ĩrĩa ya goro o ũhe mwĩrĩ ũyũ no mwĩrĩ ũyũ hĩndĩ ĩrĩa ũgatua gũthonga rĩ no anga ũgathiĩ naguo ndũgathiĩ naguo mwĩrĩ wĩkwaguo. Mũtumia wa gatatũ nĩ ũtonga ũrĩa tũkoragwo naguo ũtonga ũcio mũingĩ ngari wĩ nayo nyũmba wĩ nayo tũindo tũu taitũ kĩndũ kĩu nginya imwe wĩikaraga ũhingĩire no mũtumia ũcio oigire niĩ wahurũka no gwĩka atĩa no kũhika ngũthiĩ kũhika. Indo icio ona ũkĩhurũka ũguo cikoragwo cianjĩtie kũgĩene. Mwathani agocwo ngari ĩyo yaku nĩyo yanjagĩrĩria rĩu gũtũmĩrwo o hĩndĩ ĩyo ya macakaya ũguo kidogo ngari ĩyo ĩkĩrĩkĩrĩria mũthenya wa mathiko ĩna kĩ mĩgũnda yaku yakorwo yanjĩtie gũbangĩrwo succession makorwo manjĩtie kũmenya ũrĩa gĩkuũ gĩkĩ gĩgũthitangwo na ihenya mĩgũnda yaku ĩgayanio. Indo icio wathiĩ nĩ ndũgeka atĩa ndũgathiĩ nacio twĩ hamwe andũ a Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Njĩka ũguo korwo twĩ hamwe haleluya. Nĩ ndĩrenda kanitha ndĩraigua ndĩmwendete mũno nĩ mũrathikĩrĩria kiugo gĩkĩ na njĩra ya bata mũno ĩrĩa ndini wĩna andũ a bata andũ maranyoteire kiugo kĩa Ngai. Mũtumia wa kerĩ nake nĩ andũ aitũ na arata aitũ. Andũ aya aitũ mũtumia ũcio rĩrĩa oririo aigire we kĩrĩa angĩka kĩega no gũthondeka igongona rĩega na igongona rĩna riri nĩguo kĩhurũka ũhurũke na njĩra ũhurũke na njĩra njega. Bamĩrĩ citũ tũtigacitũgĩrie mũno gũkĩra Ngai. Ririkanaga Ngai waku tigakuonaga atĩ nĩ bamĩrĩ yaku ĩikarĩte wega tondũ hĩndĩ ĩrĩa ũgatua gũthonga andũ acio kĩndũ kĩrĩa mageka na arata aku no komiti magathondeka njega makũhurũkie na njĩra ya gĩtĩo. Mũthuri ũcio wa kama yũke moke nginya na bendera moke mekĩrĩte uniform moke maine rwĩmbo atumia matha moke maine Ngai nĩ agũcoka na ithuĩ nĩ tũgũthiĩ mekĩrĩte nguo thaka mũno magũthakarĩria igongona na igongona rĩu kwanza tuonage rĩna riri mũno rĩihũrĩte mburu no matingĩka atĩa matingĩthiĩ nawe. Mũtumia waku wa mbere nĩ Ngai ũrĩa wambanĩrĩirie nake. Ũcio ũrĩa mwambanĩrĩirie nake akwĩraga akũĩ nginya kamũira ũciarĩtwo koguo na kamũira ũkĩte thũ mwanjanĩtie o kũraya kamũira nginya ũciarĩtwo mwanjanĩtie nake. Ũcio nowe mũgeka atĩa hunjĩria ũcio mũikaranĩtie nake mwĩre menyerera mũtumia wa mbere. Ndũmwĩre wega ndũmwĩre tarĩ ũramũhunjĩria wĩ hau menyerera mũtumia wa mbere tondũ ũcio nĩwe ũgeka atĩa no cio nĩ Ngai. Kĩhunjio gĩkĩ kĩhunjio ũguo ndahunjia ndikerwo nĩ njugire andũ mathimagĩe na atumia aingĩ. Kĩhunjio gĩkĩ kĩhunjio ũguo ndakĩhunjia. Bwana Yesu asifiwe. Menyerera mũtumia wa mbere
tandå å cio nä we å nake ndåkamå riganä ũgĩtoberera ũtonga ũkĩthiĩ gwĩthakaria ririkana Ngai waku. Mwathani agocwo. Hatirĩ bata ũke na nguo cia goro ũke gũkũ ũguo na nginya arata aingĩ, no nginya gĩcunjĩ gĩa 10 ndũhotaga gũka gũcokeria Ngai ngatho ũrĩa wahoire. Amwe nginya mokire makĩra ĩria ndini njigĩrĩra moko, thĩna wakwa harĩa ũkinyĩte haka nginya maguta. Ĩria ndini ihũrĩtwo nĩ roho wa Ngai agĩũka akiuga kũrĩ niĩ ngũhake maguta ngũnengerane kwĩ Ngai. No hĩndĩ ĩrĩa Ngai akũririkanire ona kamũgũnda kau wagũra, kamũgũnda kau wendaga gũtunywo Ngai agĩgũtunyanĩra, ona ndwendaga mũtungatĩri amenye nginya ũgĩkendia. Ndagageri gũkwĩra ũrehe gĩcunjĩ gĩa 10 wĩhithaga. Ũkaga gũka kanitha kana ũkaga gũka ngwatanĩro ũkĩra mũtungatĩri ĩria ndini ndĩna kaũndũ nyuma nako nĩ kaũndũ itangĩhota, nĩ kaũndũ very important, ona ndũngĩhota kũmwĩra nĩ kamũgũnda karĩa twahoyagĩra mũgũri aroka ũmũthĩ. Ĩria ndini akĩmenya mahoya make nĩ makinyire, no ũgakahitha ta ũrĩa bangi ĩhithagwo nĩguo ndũkerwo ũrehere ũ. No taririkana ti ĩria ndini wakũheire nĩ Ngai. Ngai ũcio agwĩtanĩire kũrĩ we, coka haha mũcokie ngatho kũrĩ we, kũrĩ Ngai ũcio. Mwathani agocwo. He hĩndĩ warĩ mũthĩni Ngai agĩgũteithia, he hĩndĩ we wandĩkĩtwo kũndũ wanyariragwo, no rĩu nĩ wagĩire na mũirĩtu wa wĩra. Mũirĩtu ũcio wa wĩra ona ndũmuonaga tarĩ kĩrĩa ndĩrathire kũndũ ndĩrona tũkĩrĩa twarĩirwo irio cia thaka mũno hau metha-inĩ, no mũirĩtu wa wĩra ararĩagĩra riko, ona ndararĩaga irio iria tũrarĩa, we ararĩaga ngima na thũkũma, ngwĩciria ciakĩrĩ cia hĩndĩ ĩngĩ araruta fridge. Hĩndĩ ithuĩ tũrugĩirwo haha ũguo nyama njega mũno, ngĩyũria ngoro-inĩ yakwa hihi andũ aya no tũretĩra Ngai tũkĩraga. Ihoya-inĩ rĩakwa nĩ nderire Ngai teithia andũ a nyũmba ĩno makũmenye, tondũ kũu nĩ kwaga kũmenya Ngai. Mwanake waku wa nyũmba we nĩ ũkire kanitha wa kũrĩa ũguo Shamba Boy, we nĩ ũkire kanitha no ndũngĩmũhe rũtha we athiĩ kanitha. Na woka gũkũ we nĩwe ũthingĩte gũkĩra araika mũciĩ wa matu-inĩ. Wĩinaga ndiũka nĩ ũrĩigua rwĩmbo rwa na guoko gwakwa nĩ gũka, nginya ũheage Ngai guoko ũkĩina rĩrĩa agoka nĩ ngamũtũnga rĩera-inĩ. Na kũrĩa ũguo mũciĩ mwanake waku rĩ, ũĩ arera Ngai atĩa? Mũirĩtu ũcio waku wa wĩra rĩ, arera Ngai atĩa? We ciana ciaku tondũ ciĩ handũ rĩ, ũngĩenda cirorwo atĩa? Mwathani agocwo. Ndũkariganĩrwo, ririkana gũcokia ngatho. Tuĩka kanitha ũrĩa ũrĩririkanaga, tuĩka kanitha ũrĩa ũrĩonaga ti kwagĩrĩra kana ti hinya wakwa, ti ũhoti wakwa, no nĩ Ngai ũrĩa wĩ matu-inĩ waheire. Ihiga rĩrĩa rĩa ũhonokio wakwa nĩrĩo rĩtũmĩte nginye haha ũguo nginyĩte. Tiga kwĩyona. Kĩo kĩa Ngai kiugaga atĩ amwe merahaga nĩ ũndũ wa mbarathi, arĩa angĩ makerahĩra ngari cia ita, no ithuĩ twĩrahagĩra Ngai witũ. Mwathani agocwo. Reke twĩrahĩre Ngai witũ, tondũ tiga nĩwe tũtingĩrĩ. Hunjĩri ũcio mũriganĩtie nake mwĩre ndũkanariganĩrwo. Wamwĩra ũhoreirie ũguo hota gũkanariganĩrwo. Mwarĩrie ta ũguo ndĩrakwarĩ tarĩ gũkũma ndĩragũkũma, ndũkanariganĩrwo. Wamũkũma nĩwe ndakariganĩrwo. Nĩ twagũtĩĩa mũno Mwathani na twagũcokeria ngatho nĩ gũtũririkania atĩ Mwathani tũtikanariganĩrwo nĩ wega ũrĩa ũtwĩkĩire. Tũngĩkanarathimwo Mwathani tũrĩa kwaya tũine wega, tũtikanone atĩ nĩ ithuĩ twĩna mĩgambo mĩega no tuone we nĩwe ũtũhotithagia. Tũrĩ praise and worship inĩ Mwathani twaina we wamũkĩra ũgoci, andũ aku makuona Mwathani na makũhutia, tũtikaneyone mũno no tũkuone we. Tũngĩkanoka Mwathani tũhoe na Ngai ũtwĩkĩre, tũtikanone atĩ nĩ kũhoya tũĩ kũhoya wega, no tũgakuona we Ngai. Tũteithie Mwathani mũno, arĩa Mwathani tuĩka Mwathani akwĩyona na kwĩnenehia Mwathani ta Hezekia. Mwathani nĩ twahuoya tuohere Ngai. Twekire ũguo tũtarĩ na ũmenyo Mwathani, no ũmũthĩ nĩ twamenya. Ngai tũiguĩre tha Mwathani. Kũngĩkorwo Mwathani we nĩ ũharũrũkĩtie marakara maku rĩ, Ngai twakũhoya ũrakarũkwo Mwathani. Tuĩka wa gũtwehereria marakara maku Ngai. Nĩ twahera ta kanitha mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ tũkĩhoya Ngai, korwo ithuĩ twanoya ũgoci waku, korwo twanoya Mwathani gũtũgĩra gwaku Mwathani, ũtuĩke rĩu wa kwamũkĩra kuma ngoro-inĩ citũ. Mwathani tũteithie tũtũre Jehova Ngai twĩ thĩinĩ waku nawe wĩ thĩinĩ witũ, nĩ
nĩ ũndũ wa Kristo Jesu mwathani witũ. Amen. Warĩa irio wahũna, mbia ciaingĩha na mĩayũ maingĩ, nyũmba njega na mĩgũnda mĩingĩ, wĩmenyerere ndũkariganĩrwo nĩ Ngai waku. Kanitha tũhũrĩre kiugo kĩa Ngai rũhĩ rwega mũno. Nĩ thengio mũhunjia witũ nĩ kiugo gĩaku kĩega atĩ twarathimwo tũtikanariganĩrwo nĩ Ngai. Koguo nĩ mũndũ hake cũranie kana warathimwo nĩ ũriganagĩrwo nĩ Ngai. Tũkũrũgama na igũrũ ithuothe tũrehe indo iria tũkire nacio nyũmba-inĩ ya Ngai. Kwaya mũtũtongorie na rwĩmbo 386. Tũkũina rwĩmbo ndakaire Jehova tondũ nĩruo rwĩ thimũ-inĩ itũ ya mweri wa ĩrĩ. Ndakaire Jehova akĩhe rũgano mũingĩ ma ũtonga wakwa mũingĩ wa ng'ombe na mbũri nyingĩ ma ngĩona ta ndaiganĩra ngĩriganĩrwo nĩ Ngai ũheanaga. Ngũkaĩra Jehova Ngai rĩrĩa ndĩ na mathĩna, Ngai wa na rĩrĩa ndĩ na mathĩna maingĩ, na rĩrĩa ndĩ na mathĩna maingĩ, norĩo ngũririkana Ngai mũnyũmbi, na rĩrĩa njiganĩire na maũndũ ma thĩ ndingĩmũririkana Ngai wakwa. Ngai nĩaheire hinya ngĩruta wĩra wa biacara, biacara gĩtherema mbia ingĩingĩha ta mahuti, ngĩona ta ndaiganĩra ngĩriganĩrwo nĩ Ngai ũheanaga. Ngũkaĩra Jehova Ngai rĩrĩa ndĩ mũnyamaru, Ngai wa na rĩrĩa ndĩ mũrwaru, na rĩrĩa ndĩ na mathĩna maingĩ, norĩo ngũririkana Ngai mũnyũmbi, na rĩrĩa njiganĩire na maũndũ ma thĩ ndingĩmũririkana Ngai wakwa. Ngĩarĩ na gwa kũrĩma akĩhe mĩgũnda mĩingĩ ma magetha makĩingĩha mbembe na mbũri nyingĩ ma ngĩona ta ndaiganĩra ngĩriganĩrwo nĩ Ngai ũheanaga. Ngũkaĩra Jehova Ngai rĩrĩa ndĩ mũnyamaru, Ngai wa na rĩrĩa ndĩ mũrwaru, na rĩrĩa ndĩ na mathĩna maingĩ, norĩo ngũririkana Ngai mũnyũmbi, na rĩrĩa njiganĩire na maũndũ ma thĩ ndingĩmũririkana Ngai wakwa. Na rĩrĩa njiganĩire na maũndũ ma thĩ ndingĩmũririkana Ngai wakwa. Mwathani Ngai nĩ tũkwenda gũgũtĩĩa mũno, tũkwenda gũgũcokeria ngatho ithe witũ wa matu-inĩ nĩ ũndũ wa gũtũrathima na gũtwĩhokera indo nyingĩ mũno. Na Ngai ithe witũ wa matu-inĩ kuma indo icio nyingĩ, Jehova Ngai ithe witũ wa matu-inĩ twarehe gĩcunjĩ gĩkĩ kĩ haha mbere, Ngai ithe witũ tũgũthathaiye nakĩo. Mwathani Ngai wĩtĩkĩre gũciamũkĩra hawa mũthingu ithe witũ, na nĩgetha igatheremie ngumo yaku Jehova Ngai. Nacio ndungata ici ciaku Mwathani mwega, mawĩra marĩa mothe marutaga Mwathani mwega, ũmarathimĩre no marũmĩrie wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Kristo Mwathani witũ.
twarĩkia twaina rwĩmbo rwa kuma tũkuma tũthiĩ harĩa he matangi marĩa na nĩgetha tũdedicate handũ hau na kwĩ Ngai guo harathondekirwo ona itangi rĩu tũraheirwo. Rekei tũhoe. Thank you Mwathani Ngai nĩ ũndũ wa ciugo ciaku nyingĩ na imuoyo Mwathani. Nĩ tũgũkena nĩ ũndũ nĩ ũtũrekeire ũhĩtia witũ na mehia maitũ mothe. Ũgetĩkĩra Mwathani gũtweheria mĩrimũ, gũtwehereria mathĩna, ũgatwehereria thũ Ngai ithe witũ, ũgatũhe Ngai mwega ũgitĩri na ũgatũrĩithia. Mwathani reke Ngai mwega tũtikanariganĩrwo nĩwe ona rĩ, tondũ we nĩwe mwambĩrĩria na mũrĩkia wa mĩtũrĩre itũ. Ona ningĩ indo ciothe iria ciombirwo nĩwe waciũmbire. Ũtonga na gĩtĩo nĩwe ũmbĩte Mwathani. Ũkomba thahabu, ũkomba diamond, ũkoha silver, ũkomba indo ciothe iria cienjagwo na thĩ, ona ũkomba iria ciothe Ngai ithe witũ ithĩ no thĩinĩ wa service, ona iria irĩera-inĩ Ngai. Twagũthaitha Mwathani, ĩtĩkĩra Ngai mwega gũtũhe ũmenyo atĩ ona ndege iria ithiaga rĩera-inĩ Ngai mwega no ũgĩ mũnini mũno waku Ngai Baba ũrehete mũndũ, na nĩgetha tũkuonaga we nĩwe mũrĩithi na mũnene na mũthamaki. Tũgakũgoca na tũgakũinamagĩrĩra, tũgakũrutagĩra magongona maitũ Baba, na nĩgetha Ngai witũ ũgakenaga. Nĩ wega Mwathani andũ a ndungata ciaku ithe witũ makiumagara maimagara makwĩhokete Baba, matongorie na indo ciothe cia kũmaiga na kiumia kĩgima. Kũrĩa guothe megũikia moko Mwathani ũmarathimĩra wĩra wa moko mao, mahoreria meciria mao na mĩĩrĩ yao na ngoro, nĩgetha cionere ũteithio kuma na kũrĩ we Baba. Ona ningĩ Mwathani ũtuĩke mũrĩithi wao magĩthiĩ na njĩra, magĩthiĩ na ngari ithe witũ, marĩ mataũni na marĩ icagi-inĩ Baba. Rĩtwa rĩaku nĩ rĩa kũmagitĩra, tondũ nĩ mũthiringo wa nyũmba ndaya kũrĩa gũtarĩ ona ũmwe ũngĩhota kũmakinyĩra kuo Baba. Tũrehere thayũ mwega wa bũrũri Mwathani, ona ũtũrĩithie thĩinĩ wa maũndũ maitũ mothe. Rathima ciana citũ Ngai gĩthoma, ũririkane andũ aitũ arĩa me mabũrũri mangĩ, ũrĩithia arĩa akũrũ me mĩciĩ Mwathani, na kiumia kĩgima gĩtuĩke kĩa bũthi, ona gĩtuĩke kĩa wariĩ Ngai mwega. We wĩ Ngai ũrĩa ũtahotagwo, he andũ aku toro ũtukũ mahote kũhurũka na mokĩroka maiyũrĩra na wega waku, o makĩroka rũcinĩ tene gũkwambararia. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Menyerera biacara ciao Mwathani, menyerera mawĩra mao ma ũrĩmi Ngai, menyerera maũndũ mao ma kwandĩkwo mawĩra, na nĩgetha ũmahe favor yaku Jehova Ngai, na meonagĩre ũteithio kuma Ngai ithe witũ kũrĩ we. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai ithe witũ mwene hinya wothe, ithe witũ na kĩa mũriũ na kĩa Roho Mũtheru kĩrogĩa na inyuĩ na kĩrotũrania na inyuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene. Mwathani nĩ mũrathime. Thank you nĩ gũtũtongoria wega na gũtũhe kiugo kĩega. God bless. Gĩthomo gitũ kĩa ũmũthĩ gĩgũkinya hau. Tũheo rwĩmbo nĩ Praise Team wa kuma. Niĩ ngũmũtongoragia njĩtagwo Wambũi wa Ndirango. O mwaka Hana nĩ athiaga gũtwarĩra mũriũ Samueli gakuo, na thutha wa mwaka Hana nĩ araihagia ũrĩa Samueli athiaga gĩkũraga. Kĩoneki gĩaku araiha Hana nĩ araihagĩria Samueli gakuo. Kĩoneki gĩaku araiha Hana nĩ araihagĩria Samueli gakuo. Nĩakenirie Ngai nĩ gwathĩka gwake
ũhoro ũcio ũgĩtũma Ngai amũrathime